Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bishop John Githire mena Reverend Richo Wakuria maragwitira igongona ria gucokia ngatho kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njathaini Ngomongo Marurui. Thaburi kenda kwambiriria imwe ni ngatho ngugucokeria Jehova na ngoro yakwa yothe ngugana maundu mothe ma magegania maria wikite. We niwe wagirire kuinamirirwo ni ithui na nikio twakuinamira tukinyitanira na athuri aria 24 na tugagutia na tugakwambararia makiiga thumbi ciao thi na ithu tukaiga monene maitu thi ciana citu na athuri aitu twamaiga thi twakwambararia muthamaki wa thamaki munene wa nene tuiga guthera wi mutheru gutugira wi mutugiru kuneneha ni unenehete wetigiro ni wetigiritwo we niwe muthingu muno uthamaki wothe wi ciande-ini ciaku Jesu Kristo twagutugiria ni tondu wi mwega. Ni tariki 12 mweri wa keri niguo February kwambiriria thaa 3 cia rucini kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njathaini Ngomongo Marurui. We niwe Ngai uria tukwambararia, we niwe Ngai uria tukunenehia, we Ngai utahana ta ithui na we Ngai utacenjagia no tagarurukaga. Ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya. Twiga wi mutheru Mwathani, twiga wi mutheru Ngai witu, twiga wi mutheru mwene thayu, gutire Ngai ungi tawe. Nyimbo igatongorio ni Theophilus Media Live Band na Theophilus Media Worship Team. Utungata uyu ukagukinyira imwe kwemwe thiini wa Theophilus TV, Theophilus FM online na nenda-ini citu cia ukinyaniria. We niwe gikeno gitu, we niwe thayo witu, we mumethuri wa tutembe twaigane wagiriire na gutire Ngai ungi tawe, gutire hinya ungi ta waku, twathathaia ritwa riaku, twananehia ritwa riaku na twaigane wagiriire. Ni Sunday ya tariki 12 mweri wa February turagwitira utungata wa gucokeria Ngai ngatho kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njathaini Ngomongo Marurui. Ciada themwe cia rucini thiini wa tabarira itu ya kigongona gio thingu no theru nikio ona mawira ma waganu wendia wa njohi tondu njohi ti ndathime mandiko-ini ti ndathime koguo ariothe ona mendie njohi iganda nene kana nini kirikiro kiao nginya mbeu ciao marikagiriria uru. Do your own investigation. Investigate spiritually, even physically. Spiritually ukarora ndoa mambiriirie atia na urore even physically ruciaro roro rikagiriria atia, even o enyewe the owners acio enyewe unira marikagiriria miturire mirito muno. Tukiruta kiugo kia Ngai ati andu amerio mathiururuke Jericho. Muthenya wa mbere mathiururuke rita rimwe na macoke, muthenya wa keri mathiururuke na macoke, muthenya wa gatatu, muthenya wa mugwanja meriro mathiururuke maita mugwanja. Oyo nikio reigwa amu na we ni wira witu uigiririki witu aciari gutwara ciana hakuhi na Ngai, hakuhi na kiugo kia Ngai, kumera Mungu hapendi hivyo. Kwambiriria muthenya wa Monday o nginyagia wa Thursday
Nyitanagira na Reverend Rachel Wakuria thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru. Niguo ngwendaga gũkwĩrwo kĩetha kĩrathimo gĩa aciari ethaga we mwenyewe keheri-inĩ, to mũhaka ũhumbe mũciari social media imenye, to mũhaka wakĩrĩe mũciari social media imenye. Nĩ mũciari waku, nĩ mamu wanyu ũtakuongithirie gĩgũtwaraga thĩinĩ wa social media, nĩ mamu wanyu wakũhumbire na ndagũtwaraga thĩinĩ wa social media, nawe wamũhumba ndũkamũtware kuo, wamwakĩra ũmenye nĩ wakũrĩire nyũmba, ndwakũrĩire nja. Gũtirĩ mũndũ no mũha wakũrĩire nja mĩtaro-inĩ, twakũrĩire tũthũnũ-inĩ tũrĩa aciari makĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Monday o nginyagia wa Thursday, kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ o nginyagia thaa 4 cia rũcinĩ. Kĩrathimo gĩtionekaga ũguo, koguo Ngai witũ nĩ mwega. Atĩ Jakubu agĩkĩmamumunya akĩmahĩmbĩria ngingo, akĩmamumunya rĩu makĩhĩmbanĩria ũguo, tondũ rĩarĩ ihinda rĩa blessings. Tũrathimwo tũrĩ hamwe, na gũcoka kũrathimwo no kĩrathimo atĩ na arĩa mathikĩrĩirie, arĩa maiguire kiugo kĩu nao marũgamia maũndũ mao maigue kiugo, marorathimwo nĩ arathime. Tũhoe tũrĩ hamwe. Ndeithia andũ aku, gitĩra ndaku na ũrũĩrĩre andũ aku, wega-inĩ waku no wamũrũguo. Ngai ithe witũ ndahoya na ndacokia ngatho thĩinĩ wa Theophilus TV, ndũkahĩtũkwo.
Kũrĩa kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Rĩtũrwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero. Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ akuĩrĩire Efeso akiugaga endanai. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ. Bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Maritho ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrengwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na mahiga. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na mahiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa. Simeoni Zerote agĩatũrwo na thoo. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrengwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Paulo
na ũtheri mũnene na mũgambo na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe matige kũgayania Mwathani Jesũ thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe. Amatarire akĩmathaithaga akĩmera andũ arĩa marĩ na Musa mabatithĩrio itu-inĩ nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa. Ngai amaheire rwĩga rwa mana na akĩmahe gĩthima kĩa Roho matuĩke njamba na momĩrĩrie maũre ndũrĩrĩ macinine. Ombire Ngai amũhianano makĩruga iruga mamĩgoce magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina. Acio matiakenirie Jehova matetire magacokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri 23. Na ithuĩ tũrĩa twĩra kũmakĩra nĩtwetwara mwĩtwa na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩkanarĩ. Na ithuĩ tũrĩa twĩra kũmakĩra nĩtwetwara mwĩtwa na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩkanarĩ. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ ũtarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ wĩatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ ũthũkangia ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthũkagia irĩkanĩro. Ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru.
gũcenjia maũndũ mũndũ akeyũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru rwaragia meciria gwĩka wega gũgathata rĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda. No oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. We'll get cool.
ituraga na minoga. Mwathani wakwa baba taririkana muthenya wari wa bara nene twatiganĩirie ndungata na maithori nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha ciehana iroru ciandigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Bishop John Githire mena Reverend Rachel Wakuria maragwitira igongona rĩa gucokia ngatho kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Thaburi kenda kwambĩrĩria ĩmwe. Nĩ ngatho ngũgũcokeria Jehova na ngoro yakwa yothe ngũgana maũndũ mothe ma magegania marĩa wĩkĩte. We nĩwe wagĩrĩire kũinamĩrĩrwo nĩ ithuĩ na nĩkĩo twakũinamĩrĩra tũkĩnyitanĩra na athuri arĩa 24 na tũgagũtĩa na tũgakwambararia makĩiga thũmbĩ ciao thĩ na ithuĩ tũkaiga monene maitũ thĩ, ciana citũ na athuri aitũ twamaiga thĩ twakwambararia mũthamaki wa thamaki mũnene wa nene tũiga gũthera wĩ mũtheru gũtũgĩra wĩ mũtũgĩru kũneneha nĩ ũnenehete gwĩtigĩrwo nĩ wĩtigĩrĩtwo we nĩwe mũthingu mũno uthamaki wothe wĩ ciande-inĩ ciaku Jesu Kristo twagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ tarĩki 12 mweri wa kerĩ nĩguo February kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. We nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkũnenehia, wĩ Ngai ũtahana ta ithuĩ na wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Twoiga wĩ mũtheru Mwathani, twoiga wĩ mũtheru Ngai witũ, twoiga wĩ mũtheru mwene thayũ, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nyĩmbo igatongorio nĩ Theophilus Media Live Band na Theophilus Media Worship Team. Utungata ũyũ ũkagũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV, Theophilus FM online na nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. We nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ, we mũmethũri wa tũtembe, twoiga nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, twathathaia rĩtwa rĩaku, twananehia rĩtwa rĩaku na twoiga nĩ wagĩrĩire. Nĩ Sunday ya tarĩki 12 mweri wa February. Tũragwĩtĩra ũtungata wa gũcokeria Ngai ngatho kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi.
ngurumo-inĩ ya maĩ mega mena thayũ na gĩkeno ona kũrĩ ũgwati. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa security yaku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũmenyerera, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũiguĩrĩra tha. Watũgomithania kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tondũ wa gũtwenda tu. Nĩ twĩharĩrĩirie kũigua mũgambo waku kuma harĩ Roho waku mũtheru. Ngai wakwa Mwathani wakwa atũrute na atũthomithie ũrĩa tũbatiĩ nĩ gũikara na gwĩka. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ thengiũ nĩ gũtheria meciria maitũ ona ngoro citũ. Nĩ thengiũ Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ gũtũhũmũra. Rĩngĩ nĩ tũteng'eraga tũkahũma mũno, rĩngĩ nĩ tũteng'eragio tũkahũma mũno, no wĩ Ngai ũrũaga mbara citũ na agatũnyita guoko. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ na ndakĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndakĩnengera na moko-inĩ maku. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, herete mawĩhia na mawaganu makwa Ngai marĩa mangĩgiria tumĩranie ngoro nawe. Ngahera mawĩhia na mawaganu ma ndungata na ngombo ya wĩra waku Rachel Wangarĩ. Ngai wakwa Mwathani wakwa ngamuneana moko-inĩ maku nĩgetha ũmũiguĩrĩre tha ona ũmũtoranĩrie mbara ciake nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa studio. Jehova wĩgocithie wĩra-inĩ ũrĩa tũkũruta. Tũkĩambĩrĩria mbanĩrĩria na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Twarana na ithuĩ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani. Twarana na ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ nĩ waku wĩgocithie naguo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ingĩ tuhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Wait
Reverend Rachel Wakuria maragwitira igongona ria gucokia ngatho kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njathaini Ngomongo Marurui. Thaburi kenda kwambĩrĩria ĩmwe. Nĩ ngatho ngũgũcokeria Jehova na ngoro yakwa yothe, ngũgana maũndũ mothe ma magegania marĩa wĩkĩte. We nĩwe wagĩrĩire kũinamĩrĩrwo nĩ ithuĩ, na nĩkĩo twakũinamĩrĩra tũkĩnyitanĩra na athuri arĩa 24 na tũgagũtĩa na tũgakwambararia, makĩiga thũmbĩ ciao thĩ na ithuĩ tũkaiga monene maitũ thĩ, ciana citũ na athuri aitũ twamaiga thĩ twakwambararia. Mũthamaki wa thamaki mũnene wa nene, tũiga gũthera wĩ mũtheru, gũtũgĩra wĩ mũtũgĩru, kũneneha nĩ ũnenehete, wĩtigĩrwo nĩ wĩtigĩrĩtwo, we nĩwe mũthingu mũno, ũthamaki wothe wĩ ciande-inĩ ciaku Jesu Kristo, twagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ tarĩki 12 mweri wa kerĩ nĩguo Februari, kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njathaini Ngomongo Marurui. We nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkũnenehia, wĩ Ngai ũtahana ta ithuĩ, na wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Twoiga wĩ mũtheru Mwathani, twoiga wĩ mũtheru Ngai witũ, twoiga wĩ mũtheru mwene thayũ, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nyimbo igatongorio nĩ Theophilus Media Live Band na Theophilus Media Worship Team. Utungata ũyũ ũkagũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV, Theophilus FM online na nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. We nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ, we mũmethũri wa tũtembe, twoiga nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, twathathaia rĩtwa rĩaku, twananehia rĩtwa rĩaku na twoiga nĩ wagĩrĩire. Nĩ Sunday ya tarĩki 12 mweri wa Februari. Tũragwĩtĩra ũtungata wa gũcokeria Ngai ngatho kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njathaini Ngomongo Marurui. Ciada themwe cia rũcinĩ nĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, nĩkĩo wona mawĩra ma waganu, wendia wa njohi, tondũ njohi ti ndathime, maandĩko-inĩ ti ndathime. Koguo arĩa othe ona mendie njohi, iganda nene kana nini, kĩrĩkĩro kĩao nginya mbeũ ciao marĩkagĩrĩria ũru. Do your own investigation. Investigate spiritually, even physically. Spiritually ukarora andũ aya mambĩrĩirie atĩa, na ũrore even physically rũciaro rwao rũrĩkagĩrĩria atĩa, even o enyewe the owners acio enyewe wone ũrĩa marĩkagĩrĩria mĩtũrĩre mĩritũ mũno. Tũkĩruta kiugo kĩa Ngai atĩ andũ a merirwo mathiũrũrũke Jericho. Muthenya wa mbere mathiũrũrũke rita rĩmwe na macoke, muthenya wa kerĩ mathiũrũrũke na macoke,
muthenya wa gatatu muthenya wa mugwanja meriro mathithiuruke maita mugwanja oyo nikio raigwa amu nawe ni wira witu uigiririki witu aciari gutwara ciana hakuhi na Ngai hakuhi na kiugo kia Ngai kumera Mungu hapendi hivyo. Kwambĩrĩria muthenya wa Monday o nginyagia wa Thursday nyitanagira na Reverend Rachel Wakuria thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru. Niguo ngwendaga gũkwĩrwo kĩetha kĩrathimo gĩa aciari ethaga we mwenyewe keheri-inĩ to mũhaka ũhumbe mũciari social media imenye to mũhaka wakĩrĩe mũciari social media imenye ni mũciari waku ni mamu wanyu ũtakuongithirie agĩgũtwaraga thĩinĩ wa social media ni mamu wanyu wakũhumbire na ndagũtwaraga thĩinĩ wa social media nawe wamũhumba ndũkamũtware kuo wamwakĩra ũmenye nĩ wakũrĩire nyũmba ndwakũrĩire nja gũtirĩ mũndũ no mũha wakũrĩire nja mĩtaro-inĩ twakũrĩire tũthũnũ-inĩ tũrĩa aciari makĩte. Kwambĩrĩria muthenya wa Monday o nginyagia wa Thursday kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ o nginyagia thaa 4 cia rũcinĩ. Kĩrathimo gĩtionekaga ũguo koguo Ngai witũ nĩ mwega atĩ Jakubu agĩkĩmamumunya akĩmahĩmbĩria ngingo akĩmamumunya rĩu makĩhĩmbanĩria ũguo tondũ rĩarĩ ihinda rĩa blessings. Tũrathimwo tũrĩ hamwe na gũcoka kũrathimwo no kĩrathimo atĩ na arĩa mathikĩrĩirie arĩa maiguire kiugo kĩu onao marũgamia maũndũ mao maigue kiugo marorathimwo nĩ arathime. Tũhoe tũrĩ hamwe. Ndeithia andũ aku gitĩra ndaku na ũrũĩrĩre andũ aku wega-inĩ waku no wamũrũguo Ngai ithe witũ ndahoya na ndacokia ngatho thĩinĩ wa Theophilus TV ndũkahĩtũkwo. Mwioneri wĩyonagira mwĩyoeri wĩyoyagira mwĩrereri wĩreragira ngĩgena igakinyanĩra. Wow, kũrĩa makoragwo makĩũria nĩ Ngai wewe mwĩyoneri onaga mwĩyoeri akoya mwĩrereri akarera ngenge na igakinyanĩra. Ũguo nĩ ndakĩmatara Kathego nĩ akũragia ngenge nĩ ndũ ngenge ni si ni tutoto tuchanga ni twana tunini atiereragira na igakinyanĩra. Amen. Ũguo nĩguo atari niwe wakuonire akĩnjĩyoera agĩkwĩyoera agĩkwĩrerera tondũ akĩrerirwo nĩ mamu wanyu na baba witũ acio nao nĩ andũ bana agĩcoka wĩngenge Ngai akĩreka nginyanĩre kuma ũguo warĩ 7 years your mama gipass kĩndũ ta kĩu 7 years around 9 years. Rĩu no nĩ ndabatie kuga atĩ weyoire gĩthire Ngai wewe mwĩyoneri. Wow, no tuongerere tondũ ithuĩ tũtungĩte rĩ no kuongerera stanza ĩyo ndĩrĩ thĩna. Thank you. Tũgũgĩcoka kwa ndĩndĩ. Ngai witũ nĩ mwega. Amen. Yes. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Twĩ thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 19 twambĩrĩrie harĩa verses 8 na Ngai amũrathime na mwĩke wega na romũrũĩrĩra na mũhithe. Amen. Harĩa tũtigĩire tũthiĩ na mbere kana tiguo Bishop nĩ njũĩ tũkũingĩra number 10 ke twambĩrĩrie hau 8. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ ningĩ gũgĩkĩgĩa mbaara rĩngĩ nake Daudi agĩthiĩ akĩhũrana na Afilisti akĩmoraga rĩũragana inene mũno nao magĩkĩmũrĩra makĩũrĩra Daudi na rĩũragana rĩrĩũraganire atĩ nĩ inene mũno na kĩrĩũragaga rĩ nĩ thũ cia Saũlũ
nita nitari mundu wa wira wa moko wa Saulu tondu ni arutaga wira uria Ngai amuhete no Mfilisti ni tondu wohoi wa mihianano ri moragira maguta ma Ngai moragira hinya wa Ngai na riri wa Ngai tondu mamenyaga mundu uyu angikorwo kahiga karoraga Mfilisti uria kirima ri Mfilisti uria ri ithuĩ na ithuĩ gũtũraga na kĩgithĩti rũhuho ũguo no nginya makora tondũ nĩ monete marĩ na ũira wa ũrĩa Daudi eka na marĩ na ũira wa ũrĩa Daudi oragana. Wow. Yes. Thank you. Ngai witũ nĩ mwega koguo nĩ wega akũmenyaga mũrarutithania wĩra nao mũraruta wĩra nao na wĩrungu rwa mũndũ ũtariĩ atĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ mona mũndũ nĩ performer makageria kũmũgucania na thutha. Verses 9 kaiga ningĩ roho mũru umĩte Jehova nũkĩgwata Saũlũ aikarĩte gwake mũciĩ nyitĩte itimũ na guoko nake Daudi akĩhũra kĩnanda na guoko. Imagine Daudi nĩ ũramũragĩra thũ Daudi niwe ũramũhũrĩra ngita no mũndũ witũ Saul ndarona ũndũ ũcio koguo nĩgetha ũthamaki wa Saul ũkorwo successful nĩ kwarĩ na wĩrutĩri mũno wa Daudi. Daudi nĩ sacrifice-aga mũno nĩguo na ndarĩ na rĩrĩ na nĩkĩo arĩ wega twĩre andũ aitũ hwainĩ wa mũthĩ thĩinĩ wa mahoya ma hwainĩ nĩ wega kwĩrutagĩra gatagatĩ nĩkĩo rĩrwo atĩ ũndũ wothe mwega Bishop mũndũ akona wa gwĩka wĩkage tarĩ Ngai ũrekĩra nĩguo tondũ Daudi ndeciragia nĩ meciria make according to background yake ndeciragia atĩ kwĩ hĩndĩ ĩmwe agatuĩka mũthamaki nĩguo ndeciragia ndarĩ hĩndĩ amenyete ũndũ ũcio aca tondũ no wĩra ũrĩa arutaga na ngoro yake yothe ona gwaithe Jesse rũru arĩithagia mbũri na ngoro theru na akarũriĩra kũrĩa na akarũgitĩra na rũithi oragaga nyamũ nĩgetha itikarĩe mbũri ciaithe koguo rĩ nĩguo Ngai atũteithie twĩ thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 19 nĩ twambĩrĩirie rũcinĩ kuma verse 1 nĩ tũgũkinyĩte harĩa koguo arĩa mandĩkĩtwo kana arĩa twandĩkĩtwo tũrute wĩra na kĩo nĩguo wĩrutanĩrie na ndũkarute wĩra under supervision tight supervision nĩ kũrĩ andũ matarutaga wĩra maregeragia moko rĩrĩa akaburu matarĩ ho rutaga wĩra na kĩo gĩaku gĩothe rutaga wĩra wĩrutĩire rutaga wĩra na ngoro yaku yothe na rĩo ihinda rĩakinya Ngai mwenyewe nĩ agatũma wĩgĩre kĩu ũtungataga tondũ korwo Daudi athakaga na ũthamaki ũcio ũrĩa angĩaheirwo watu ambao wamelegea mikono ambao hawana ile bidii matari na kĩo gĩa kũruta na kĩo gĩa wĩra Ngai witũ nĩ mwega amen mũndũ akĩandĩkwo rĩ akoragwo mwega mũno tondũ akoragwo mũhũtu arĩa mweri wa mbere rĩ ahota kũra tũmaguta na kamutu ka mweri ũngĩ rĩ akĩruta mweri wa kana rĩ rĩu akoima ũrĩa atariĩ na nĩho hatũmaga wone mũndũ ũcio nĩambĩrĩrie tũcĩra tũtarĩ twega mũndũ ũcio nĩambĩrĩrie kwĩyethera tũmaũndũ twake na kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ arĩa hũna rĩ nĩ kũnyarara anyararaga kĩhumo kĩa harĩa araruta gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua wanyarara nake Ngai nĩ gũka kwaga gathenga gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa Daudi arutaga nĩ oragaga andũ aya rĩũragana inene mũno nĩguo maandĩko moigaga na nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra no ndoragaga thũ ici ona nĩ tondũ wa nyũmba ya ithe oragaga thũ ici nĩ tondũ wa kũrũĩrĩra Ngai wa Isiraeli kũrĩ Afilisti ũguo arutaga wĩra ũyũ nĩgetha agocithie Ngai na atĩithie Ngai arutaga wĩra ũyũ nĩgetha anenehie Ngai ũrĩa ũmwĩtĩte na Ngai ũrĩa watũmire agaitĩrĩrio maguta no nake ũrĩa ararutithania wĩra nake rĩ Saũlũ rĩ ena roho wa kũũraga ena roho wa kũnina ena roho wa kũharagania na ndaratĩĩa maguta ma Ngai na nĩkĩo gĩtũmaga wone kwaga gũtĩĩa maguta ma Ngai matingĩgũteithia na matingĩkũnyitĩrĩra mũndũ gwĩtwo Saũlũ ndarĩ na kaba ona korwo nĩwe warĩ mũthamaki
ndari na kaba ya maguta ma Ngai ona korwo moimite guoko-ini gwa Samueli tondu ni anyararite maguta macio ni anyararite Daudi no ni hari undu ngirire ndeciria tukiumira rucini ngĩona kana mũndũ ũyũ anyararaga Daudi tondu wa kumenya mũriũ ndagathana uthamaki wake ni wathira tondu nĩamenyaga Daudi athuritwe Mũthamaki. no Saũlũ nĩoĩ atiriri ũrĩa wagĩrĩirwo gũikarĩra gĩtĩ gĩa ũthamaki no ni Jonathan na rĩu nĩwona nĩamenyaga Jonathan ndagathana ũguo nĩamenyaga ũthamaki wake nĩ warengeka na nĩamenyaga Jonathan yathana nake Jonathan yathenga Mephibosheth aikarĩre gĩtĩ na ũrĩ mũkũrũ kwa Jonathan aikarĩre gĩtĩ ona ekagitũ ũguo nĩaroririe akĩona gũtirĩ na feature ya ũthamaki thĩinĩ wa gwake mũciĩ na akĩmenya mũndũ ũrĩa wathengia feature ya ũthamaki wa gwake mũciĩ no ni Daudi ũguo nĩarĩ na that bitterness ya kũmenya ũthamaki wakwa nĩ tũhũ tondu no niĩ ndathana nyũmba-inĩ ya baba na nyũmba-inĩ yakwa gũtirĩ mũndũ ũgwathana ũguo karuo kau nĩnyonaga ta mũciari tarĩ nako tondu nĩamenyaga ũrĩa ũthamaki wa Isiraeli ũthiaga nĩ ũthamaki wa gũtiganĩrwo gatigĩra mwanake ũrĩa mũkũrũ gatigĩra ũcio ũngĩ gatigĩra ũcio ũngĩ nĩguo ũthamaki wathiaga ũguo nĩarĩ na that bitterness ya kũmenya ũthamaki ũyũ nĩ wora na nĩamenyaga atĩ ruo rũrĩa ndĩnaruo nĩ rwa gũkorwo mũriũ wakwa ndagathana kaguka gakwa gatigathana na andũ aitũ gũtirĩ ũhoro ũcio nĩ wakinya mũico ũguo rĩ ruo rũrũ rwarĩ ho nĩguo ndĩciririe na ndona nĩ ruo rwarĩ rũingĩ ũkĩruta wĩra na ngoro theru na meciria matheru na sana na taya mandĩkĩtwo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kũruta wĩra na meciria ma mũndũ nĩ ũgũthira na ndũgatherema no ũngĩruta wĩra na meciria ma Ngai nĩ ũtheremaga tondu the time waruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire ũtekũiya ũtekũhenania ũtegwĩka maũndũ ma ungumania ũtegũkomborithia kamera ta kamera akomborithia ũtegwĩka graphic ya nanja ũtegwĩka editing ya nanja tondu ũguo tiguo kambuni ĩroiga gatagatĩ-inĩ ka matho wothe ũroina wĩ mũruti wa wĩra nĩ kũrumwo rumagwo na mbeca icio itingĩkũrathima na itirĩ ũndũ ingĩgwĩkĩra no ũrumithagia nginya rũciaro rwaku ũrumithagia nginya ciana ciaku tondu kambuni ndĩgwĩtĩkĩrĩtie kũrutĩra wĩra waku ha ta rĩu nĩ nyonaga rĩrĩa watũraga mũkĩra ũrĩa ũngĩ nĩ wehokekaga mũno na kĩndũ gĩtagwo mathaa nĩ wehokekaga mũno na kĩndũ gĩtagwo gũtĩa wĩra nginya nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe tũimire Eldoret thaa 2 cia ũtukũ tondu nĩ ũraingĩra wĩra rũcinĩ rũu gũgĩkĩa na tuoka rĩ wokire ũingĩrĩte wĩra nĩ tondu nĩ ũratĩa wĩra ũcio na ũngĩaga gũtĩa wĩra ndũrathimagwo ũngĩtĩa wĩra na ũtĩye Ngai ũrĩa ũratungata Ngai nĩ akumagĩa maũndũ maingĩ thutha ta ihinda wanjũririe atĩrĩrĩ kaĩ ndĩrara kambuni-inĩ tondu niĩ hingũrire wĩra kambuni thaa 11 na nĩ niĩ ndĩhinga thaa 4 tondu nĩ ndehokeirwo cabi cia wabici nĩ ndagĩcikuaga no ũgakoraga atĩrĩ wĩhokeku ũcio Ngai nĩ agumire na gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ kĩora thĩinĩ wa kambuni-inĩ ĩyo kompiuta itirĩ ciora nĩ ndacirangĩraga wega mbeca ciao ciakoragwo ciĩ njega na cukari wao ndiarĩaga no cai nĩ twakĩnyua tondũ nĩ twagĩtĩkĩrĩte tondũ niĩ ndakĩnyuaga ũgatubia so ũguo gatagatĩ-inĩ ka indo ciothe iria ciagĩrĩire gũkorwo ciĩho rĩ ciakoragwo ciĩho kĩrĩa kĩagĩrĩire kũrangĩrwo nĩ kĩarangagĩrwo na gĩgakinyĩria mũthenya ũyũ ũngĩ na mũthenya ũngĩ na mũthenya ũyũ ũngĩ gũtirĩ karũbaũ kana gaciringi ngiuga ndoimire nako gwa kambuni ĩrĩkũ kanyamũ kaigana ũguo kana handũ ndahenanirie ngĩiya mbeca cia taxi gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũcio wothe rĩ ũmũthĩ ũyũ wĩna marĩhi na wathĩki wa hĩndĩ ĩyo ũrarĩrwo nĩ andũ aingĩ ndũrĩaga wĩ wiki nawe wathĩki wa mĩaka 10 waikarire mũrĩmo ũrĩa ũngĩ ndũrarĩa wĩ wiki wĩna matunda na nĩ matunda mekũrĩo nĩ andũ aingĩ na megũkenia nginya na Ngai na bamĩrĩ cianyu ciothe na no matũre marĩrĩirwo wathĩki waku wa mĩaka 10 no ũtũre ũrĩrĩirwo nginya nĩ rũciaro rwaku rwa kana tondu Ngai ndatigithagĩria kũrĩha Ngai atua kũrĩha ndatigithagĩria kũrĩha na Ngai ambĩrĩria kũruma ndatigithagĩria kũruma Ngai ambĩrĩria kũrathima ndatigithagĩria kũrathima tondu rũciaro rwa Iburahĩmu githĩ no mũthĩ ti rũrathima tondu nĩ kĩĩranĩro kĩa Ngai andũ mangĩhanda mbeũ njega toguo Daudi ahandaga mbeũ njega kũrĩ Saũlũ Ngai witũ nĩ amiumaga thutha na nĩkĩo kuona ũthamaki wa Daudi nĩ watheremire nginya rũciaro rwa mbere na akĩheo athĩnjĩri Ngai akũmũrĩithagia akũmũtiragĩrĩra tondu nĩ ũthamaki wĩna Ngai nĩ ũthamaki wĩna kiugo kĩa Ngai nĩ ũthamaki wĩna hinya wa Ngai ũguo kũruta wĩra wega na kũhanda mbeũ njega na nĩwona mũndũ ũyũ arĩ mũini
arĩ worshiper kwĩ hĩndĩ ya kũ praise kwĩ hĩndĩ ya kũ worship na koguo arĩ na presence ya Ngai we akuĩte presence ya Ngai no Saũlũ nake atũraga na itimũ akuĩte ithandũkũ rĩa Ngai rĩa kũ worship rĩa kĩgoco na harĩa rĩokirĩrĩria na harĩa rĩathiĩ-rĩ ũyũ nake mũtimũ-inĩ rĩake rĩ anyitĩte ũragani arenda kũragana na arenda kũraga maguta marĩkũ na arenda kũraga maguta maya ũguo gatagatĩ-inĩ ga kĩrĩa ũkuĩte nĩ gĩkũrũagĩrĩra akorwo ũkuĩte ũici ndũngĩkũrũĩrĩra wakorwo ũkuĩte ũhinga na maheni ndũngĩkũrũĩrĩra no wakorwo ũkuĩte presence ya Ngai kwĩhokeka no thingu no theru no ũhoro wa ma nĩ igakũrũĩrĩra na ĩrũagĩrĩra nginya kana gaku kau karonga ĩrũagĩrĩra nginya kana gaku kau ge thukuru ona karĩa ge secondary tondũ itherĩ nĩ akuĩte presence ya Ngai nĩ akuĩte wĩhokeku wa Ngai nĩ akuĩte ithandũkũ rĩa Ngai rĩrĩa Daudi atũraga akuĩte ithe tiguo maandĩko makoiga atĩa thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga ikũmi nake Saũlũ agĩcaria gũtheca Daudi akamũthecithanie na rũthingo na itimũ rĩu no rĩrĩ Daudi akĩhonokia akiuma harĩ we agĩgĩtheca rũthingo na itimũ rĩu nake Daudi akĩũra akĩhonokia ũtukũ ũcio itimũ rĩrĩ rĩahĩtirie gũtheca mũndũ ũyũ gwĩtwo Daudi rĩ rĩkĩtio nĩ mũragani na oragagwo wĩra-inĩ tũnyitanĩra oragagwo kĩ nendaga kũmũnina na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũyũ rĩ ena kĩnanda guoko na ndaimono cia Saũlũ rĩ nĩ ciahoreragio nĩ presence ya Ngai ĩrĩa yarĩ thĩinĩ wa Daudi ũguo Saũlũ nĩwe waregaga gwĩkwo deliverance nĩ Daudi tondũ nĩ amũnyararaga no nĩ angĩekoretwo mũdeliver thĩinĩ wa ũgũrũki-inĩ ũcio akoragwo naguo ũragani ũcio akoragwo naguo no ndangĩetĩkĩrire tondũ wa kũnyarara Daudi wa kũnyarara maguta ma Daudi ona we mũndũ ũyũ ũngĩnyararwo nĩ mũndũ ndũngĩmwĩka deliverance ona ũngĩnyararwo nĩ mũndũ ndũngĩmũrathima mũndũ wothe ũkũnyararaga na mũndũ wothe ũkũiraga na mũndũ wothe ũkũhũthagia ona ũngĩaria kĩrathimo ndangĩrathimĩka egũikara hau ta thaithi mũigĩorogi na tatothiya mũthia ndangĩrathimĩka mũndũ wothe ũkũnjira ũkũhũthia ona ingĩ mũrathima ndangĩrathimĩka ekuma tatothiya kĩ mũthia kĩyero tũteithia arabu ndagĩa na ũgũri ũndũ ũngĩ atĩ mũndũ ũyũ endaga kũraga kĩndũ kĩrĩa kĩramũharũrũkĩria presence ya Ngai kĩndũ kĩrĩa gĩkuĩte Ngai nĩguo nĩwanyita ndanyita ũhoro ũcio koguo rĩ nĩguonaga atĩrĩrĩ ona ũgacĩru wa Saũlũ wahithĩtwo ũhitho-inĩ wa ũrĩa mariganĩtie nake ũrĩa warĩ wa hakuhĩ mũno nake nĩguo na nĩ Daudi no ndakũranaga na nĩwamenya no wage gũkũrana Jakubu waku ũrĩa ũtũmaga indo ciaku irathimwo na iririkanwo nĩ Ngai no majakubu maingĩ rĩ mũthĩ nĩ kũraga moragaga mendaga kũiya ngirathi ĩno ithe ndio wako rito tirakoria Biblia haida rũre na uti mũndũ wĩna shughuli nayo toti yake no mũndũ wĩna ruo rĩ rwa gũcokereria rĩ aroraga kona ĩno nĩ Bible nĩ kĩrĩa gĩbeti nĩ ndarũkangu akamĩiga wega no we ndangĩmĩiga wa mbere nĩ ya kambuni na titanĩnua ingine kwani ni yangu koguo rĩ bishop behind thĩna wothe ũkoragwo na mũndũ akoragwo agethete kĩrĩa ahandire angĩkorwo ahandire ũnũhu tarĩu ndĩraroraga rapeli teno thaici nĩ ihaicite nĩ 100,000 ndĩarigwo atĩrĩrĩ mũndũ nĩgetha tarũre haha rĩ nĩ ũrahona ũrĩa hana nĩgetha mũndũ umanie rĩ hathirie atĩa nĩkĩekaga gaka nĩ kanyamũ kahũthũ mũno gakuoywo no gakaiga wega kangĩgatarũranio haha rĩ gathiĩte atĩa kangĩkatuĩka atĩ nĩ kauma na hau ndĩrona atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ andũ meroho wa ũnũhu wa kũigania indo oro ũguo gũteania indo matirĩ shughuli koguo ndagĩka ya mũthia mũndũ ũcio nĩ kũrĩhĩrio akarĩhĩrio nĩ Ngai kĩrĩa ahandire na Ngai ndanyũrũragio nĩ wonaga mũndũ woka haha nĩ ona gĩkĩ nĩ gĩtĩ kĩa letha nena rwara
kamberia gukunya kiunoraga gwake itikaro maici kana asiga gwake kagĩa ngũngũni akoiga hujia hoera igwakwa kwĩna ngũngũni gĩtĩ kĩene wakunyirio kiuno ona thimũ kai nĩ ithuonaga nĩ kũrĩ andũ mekĩraga cai cukari ũkinyĩte haha ũihũrĩrĩre sinalipa roho wa kiunuhu sinalipa kwani ni nini tondũ mũndũ ũcio na roho wa kiunuhu tarĩu kwĩ hĩndĩ wakuaga tũtambaya twĩrĩ ũgĩthiĩ wĩra nĩ ũndũ wa kũhura waya ici na nĩ cia kambuni na ũgatiga wa mahatĩra kambuni ũgatiga wa hata mũgeka wega ũngĩagoka na matoro aingĩrĩte namo nenda kũhũragĩra mbica ũkahũrĩra ũkanjĩra hura tu tiga kũmaka anita ũrĩa baigaga na nĩ nyonaga mũndũ ũrĩa ũngĩgũtũkia gũkũ nĩ kuria Jethero nĩ amenyagĩrĩra tũindo nĩ ndĩmũroraga mũigĩre wake wa tũindo ona mũrutanĩrie wake wa indo nĩ nyonaga no aige tũindo wega tiga nĩ kũrĩa rĩa mũno rĩ tũindo no aige wega kĩndũ taigaga wega nĩ mũcere nĩ arĩ ũbacĩrĩri ũcio na nĩ ndĩwonaga na nĩ ngwĩraga tũindo twakwa tũingĩ ingĩenda tũigwo wega nĩ wĩingĩ nengera tondũ nĩ ekũmenyerera na kĩndũ kĩu nĩ ũkũigua wĩ comfortable no neire ũguo nĩguo Daudi atũraga kwa mũndũ gwĩtwo Saũlũ ngita ĩyo ti Daudi wagũrĩte gwĩciria no Saũlũ yarĩ ya praise and worship ndangĩamĩiganirie ũguo no nginya amĩmenyerere amĩthondeke wega amĩtirĩrĩre wega rũciũ nĩ akaina nayo anita na ndarĩ na ngoro ya gũthũkia kana kũnũha nĩ ngwĩraga ũrĩa kũrĩ ngwĩra mũndũ rĩngĩ hokera macini ciakwa ingĩenda cigwo wega nĩ kuria wanyita so tondũ nĩ nyonaga mũigĩre wake wa indo mũbarĩrĩri wake mũbangũthĩre wake wa indo ngona nĩ taguo warĩ naguo kũrĩa nĩ wanjĩra ũi ndakora kompyuta rĩ ĩitĩrĩirio soda ĩitĩrĩirio cai nĩ wana ngakwĩra tahũra mbica nyene tiga kũmaka oya gatambaya gaku bangũthe cai ũrĩkũ ũcio waitĩrĩria rĩ kompyuta ndĩkaingĩra gwake no we wabangũtha rĩ nĩ kaingĩra gwaku na ĩrigie na ciana ciaku tondũ andũ aingĩ matimenyagĩrĩra indo cia wĩra na andũ aingĩ matimenyagĩrĩra wabici wanyita na nĩho haha Daudi akinyire mũikarĩre wake na mũtũrĩre wake ũgĩkenia Ngai ona eruo-inĩ na noe Ngai akĩmwehereria thĩna ũyũ wothe na no yarĩ na kĩrathimo mũgĩkũyũ ugaga wega umaga na mũciĩ nĩguo Daudi arĩ na wega umĩte mũciĩ na njĩra ĩngĩ kĩrathimo kiumaga na mũciĩ nĩ tondũ wake kwa mũciĩ rĩrĩa ehokeirwo nĩ ithe tũbũri tũu tũnini tondũ Biblia yugaga brother akĩamũria tũbũri tũu tũnini ũtigĩire koguo matiarĩ na tũingĩ tũbũri tũu tũnini kwao nĩ atũrorete wega ithe agakena nĩguo auma hau Ngai akĩmũrehe kĩgerio-inĩ kĩa apart from indo ciao rĩ akĩrehwo indo-inĩ ciene nĩguo tondũ matiakĩrĩ related na King Saul matiarĩ so akĩrehwo hau Ngai arorio nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ ekũiga atĩ indo ici nĩguo koguo na thĩinĩ wa indo ciao ciene harĩ ciao harĩ na kĩrathimo nĩguo baba ona ugaga niĩ nĩ nkenaga nĩ ta ũrĩa mwana ugaga nĩ ta ũrĩa ũrauga atĩ niĩ thĩinĩ wa kambuni nĩ nkenaga kũria kĩiga indo ciakwa tũmacini twakwa gĩtũcokereria no ĩyo nĩ blessings automatically nĩ blessings cikarekererio koguo nake mũndũ gwĩtwo Saul nake mũndũ gwĩtwo Daudi egwa Saul arĩ na bado na kĩrathimo nĩguo tondũ atũmwo kuo nĩ amenyagĩrĩra indo cia mũciĩ ũcio ona mũndũ ũngĩtũronire ũngĩgerera raini ĩyo rĩ nĩ Wanjikũ wa Waibara wabici ndĩ nĩ njikarĩte na andũ wabici ũngĩmwĩtia document na rĩ ndatindaga agĩciria kũrĩa rĩ nĩoĩ harĩa abangĩte ingĩmwĩra thiĩ ũndehere account cia pay as you earn rĩ ndagĩraga rũciũ akwĩra ciĩ haha ndehera document na iha distrainaga na ndiethagwo aranjĩra ĩhĩ ndutanĩtie bairo nĩ gwetha ĩrĩa yaga nĩ njũĩ ndanetwo ndahandĩirwo offer na gatagatĩ-inĩ ka indo icio document icio cia wabici rĩ ũkoraga mwana ũcio nĩ acibangĩte no tiyo area yake tikio gĩthomo kĩrĩa athomete ũkona atĩrĩrĩ naguo nĩ mũrerere
murerere uria areretwo ri ni murerere wa gitio ni murerere ngigocithia Ngai ni areretwo ni muthigari na gwa thigari ni kwa iboko so uguo gatagati-ini ka maundu mothe ri ukona atiri mwana ucio no athi haraihu agikwo ni arabanga maundu maku uguo ona make ni akahota kubanga rucio kwi hindi imwe ndathire ngioya karuni ka 30 ngikurehera ngikwira taiga tubeca tutu ndagwitio karegaga nacio ukanjuragia atiriri urenda guthi gwika atia na 1,000 ucio ni mubango wa mutumia ndacio ire ngithi ngigura thuti ukirakara muno no ciririkana ukinegena ngiona ni kiambiriria turaka mucii na ni ndambiriria ha guthii kugura majini ma side pocket mutumia uyu ni araka rucio ri ni ngebanga ndonita ngimenya uyu ri ti wa guitanga ni wa gucokaniri ukituka kigeranio ndakurehagira ciothe na tiga ntariterige ukorwo ni igeranio nyingi ati ni kwaria turaria ugakoraga atiri kwi mundu wa gucokereria na kwi mundu wa guitanga na mundu wa guitanga ri mutitheremaga aigaga biacara ino akahinga rucia kaiga ino ingi rucia kaiga ino ingi rucia kaiga ino ingi tondu ndaraiganira twanyitanira no mundu wina mubango mwega wa Ngai ri ni amenyagirira nginya ciringi yake i muhuko ni amenyagirira nginya 10 yake ri muhuko tondu ni Ngai uteithagia andu na ni Ngai uheaga andu ugi wa kuhuthira indo ciao uguo Daudi ahotaga kuhuthira kinanda no Ngai wamuhete kiheo na kiheo giki ri ni gietumaga hindi imwe ona Saũlũ akome Daudi akahumuka gutengeria ona Saũlũ ni ako tondu ahuriro rwimbo ringi ni ang'orotaga akoma mathaa meri Daudi agakoma mathaa macio meri ni ahumuka no meni mwana ucio na ihinda riritu ahuraga ngite utuku wothe niguo muthenya agathi kurithia mburi cia ithe uguo niguo kwari arokaga kuringa guikuruka guthi kurora mburi cia ithe gathi kahingurira agacitwara ruru waini agacirehe koguo hau tugakiruta uhoro wa sacrifice Ngai arotuteithia ni tuone mwega na ni mwihokeku thini wa verses 11 Ngai witũ ti Ngai wa kuhurunja ni Ngai wa gucokanĩrĩria uguo ngiona utegucokanĩrĩria kindu kia mundu nduri Ngai-ini wi roho-ini wa kunuha ni twanyitanĩra taba mundu ta turutane na andu aria twina taba mundu ta Ruben Ruben ni akiria twinake ri ndari aguthithia ngari yako ona haria yahutitio ni field na yahutirio haria Zimmerman akirakara muno ndenda urore riu na murutire wa wira uria andu aria twina uria marutaga akijira ndadi ngari ni yaguthwo haha thutha tigana nao marekerereke mathi ona muthia ngiuka kore ngari na scratch oragi uria guthambagia tauni ngwirire rucini ndiuma theru wajira thambite ira utuku na nimenyaga muthambirie wake mukurire wake wa ngari muigire wake wa ngari nginya wa parking ngura ucio ti Ruben wa rurumia ngari iyo ithi ndikwira ndi nyumba ucio ni mundu ungi niona tondu mundu ucio ni akuingiritio ndo atiriri kindu giaku ndangithukia kindu giaku ndangiunuha kindu giaku no amenyerere mundu ucio ndangiaga guthi haraihu ona riria makoima kambuni-ini ino aria mena kirathimo makoima na kirathimo aria mahandite wega makagetha wega aria mahandite uru makagetha uru uguo niguo Daudi atarie tanyitane tari John waku ri onake akiri wira John ciringi yake ri gutiri mundu mumenyereri kindu ta John ciringi iria yake na njiraga atiri tiga kumwitia reke save ndona riu meciria macio nimo mathia makurite na ciringi yaku ndangiaga gucokeria nginya cenji ajira ndadini nienda nikatumia lakini hii imebaki nataka unipatie ya kunyolewa cio ciake ona cenji ni ciendagira wira no ukona ni wira mwe ni guciethera wira so uguo niguo Daudi aturaga gwa Saũlũ noguo niguo rutaga wira gwa Saũlũ na ni amenyaga Saũlũ ni muragani na ndendete maguta ma Ngai
ndendete maguta ma Ngai twetuaga Saũlũ nĩ arĩ na maguta ma Ngai na nĩendete Daudi. Aca nĩ kwendendaga rĩrĩ kũmũkuhĩrĩria nĩgetha mũnyitũkie mũrage. Ngai arotũteithia arotwehereria masaũlũ nĩguo twĩ thĩinĩ wa 11. Ningĩ Saũlũ akĩrekia andũ kwa Daudi mũciĩ makamuoherie handũ mamũrage rũcinĩ, nake Mikali mũka wa Daudi akĩmũmenyithia ũndũ ũcio. No menye Mikali ũyũ arĩ mwarĩ wa Saũlũ. Nĩ kũigua ũrĩa ekire, akĩmũmenyithia ũndũ ũcio akiuga atĩrĩ, ũngĩaga kwĩhonokia muoyo ũtukũ ũyũ rĩ nĩ ũkũroka kũragwo. No igua koguo Saũlũ arĩ wika, ciana ciake nĩ ciaregire kũnyitanĩra nake maũndũ-inĩ ma waganu. Nĩ ciaregire kũnyitanĩra nake morage Daudi. Jonathan ndarasupport ithe na ithe ndarame. Mikali ekire kĩũndũ erire kĩmũhianano. Reke tũthome ũigue. Agĩkomia gĩtanda-inĩ gĩa Saũlũ. Wĩhonokie ume ũthiĩ. Ũtukũ ũmũthĩ ingĩagũkũhonokia no ũkũragwo. Mũthuri wendete mũtumia wendete mũthuri. Rĩu nĩ toguo ũnyendete. Tondũ ũngĩendekereria njũragwo. Nĩ njũĩ atĩrĩrĩ nĩ ũhoyagĩra. Nĩ njũĩ nĩ ũndathimaga na nĩ ũhoyagĩra ũtungata wakwa. Nĩ ngũhoyagĩra nĩ ndathimaga ũtungata waku na nĩ ngũmenyagĩrĩra. Wanyita na ngũmenyagĩrĩra, ngwĩra ngũmenyagĩrĩra ta ndungata ya Ngai. Wĩ ndungata ya Ngai nĩ ũrĩa rũrĩmĩ rĩngĩ rũthiaga. Ngũmenyagĩrĩra wĩ ndungata ya Ngai. Ndirĩ ndakũmenyerera ndĩ na ũndũ ngoro-inĩ yakwa ũtungata-inĩ waku na ndingĩũnũha ũtungata waku. Nĩ ndĩũnyitĩre ndigĩra nĩ weka atĩa nĩ wakinyanĩra. Na ndirĩ ũiru wa rĩrĩ mũtumia wakwa nĩwe ũĩkaine gĩthirĩ ndoĩkaine. Ũiru ũcio nĩ ũrimũ. Ũcio nĩ ũrimũ. Tondũ wa mbere thĩinĩ waku gũtirĩ roho wa mwĩtĩo. Korwo kwĩ roho wa mwĩtĩo nĩ ingĩrũaga naguo. Nonyita wakuonania atĩrĩrĩ mũndũ nĩenda kũmenyeka nĩwe ugaga gũkũ mũciĩ ũyũ nĩwe ũĩkaine. Roho ũcio Ngai nĩ akwehereirie. Ũgacoka nĩ ũĩ kwĩnyihia. Ingĩkwĩra nĩ ngũkũgũtha rũhĩ ũnyihaga. Kumakia njokira na kura moja gwĩtwo Ruth Kimani. No na ngoro ya kũnyiha ndikoragwo na andũ aingĩ. Atĩ rĩu ndathiĩ kũgũtha no ngũthiga rũhuho. Nanyita tondũ mũndũ ũrĩa ũrarũa nake nĩ anyiha. Na ti atumia aingĩ me ngoro ya kũnyiha. Ũngĩrwo nĩ ũkũhũrwo makofi matakatifu, makofi ile matakatifu ya watu wenye wameokoka, unyihaga. Ona nĩ ndetha harĩa ngũgũtha gothiũnga ngaga. Twanyitanĩra ũguo rĩ we ndũngĩtũngana na makofi maya matakatifu tondũ nĩ ũnyihaga. Nake mũndũrũme wothe o acceptaga maũndũ marĩa mũtumia wake areka. Nĩ twanyitanĩra. Ndũmũthinĩkanagia nĩ kũnyitĩrĩra ũnyitagĩrĩ. Mũndũrũme wĩna ngoro ya Ngai ngona wĩ kũnyiha rĩ mũndũ ekũhera rĩ abatiĩ nĩ kuoherwo. Mũndũ ekũkwĩra sorry rĩ na ndigwĩko abatiĩ nĩ kuoherwo. Rĩu ũguo nĩguo Mikali ahanaga gũthara mũthuri wake. Akĩona we baba gũtirĩ hĩndĩ ngacoka gwaku. No ũyũ mũthuri ngũtũrania nake mĩaka yakwa yothe kethare mũthuri wa we baba tigwo kĩnegena. Na nĩho wonaga mũndũ ima kwao nĩ oima. Na kũringana kapu ĩrĩa ya Theophilus kũrĩa Mtwapa. Mũthuri ũrĩa mũrata witũ ũrĩa mũkũrũ Karanja mena mũtumia wake. Ũigire mũtumia wake me kĩhiko-inĩ makĩria ma mĩaka nĩ 60 kana 65 gũikarania kĩhiko-inĩ atĩ na mũtumia ũcio ndarĩ arara kwao kuma rĩrĩa aumire kwao. Atĩ ainũkaga kwao gũthiĩ kuona andũ acokete. Nĩ amakirie mũno. Nĩ ũira mwega mũno na nĩ arutani mũno kiugo kĩa Ngai kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Mtwapa. Nake Karanja ndarĩ athiĩ karara kwao tondũ ena mũciĩ.
na rĩu mena mĩaka kĩndũ 78 au ũguo 8 ithe tiguo Karanja nĩ agĩrĩtie 80 na ũira ũrĩa ũkoragwo kapo yo ngĩmĩona tondũ nĩ andũ akũrũ ngĩmona magĩtungata Ngai ndũngĩtĩkia nĩ makamona live twathi kũu tondũ nĩ andũ mena riri wa Ngai nĩ andũ mena presence ya Ngai nĩ andũ makuĩte kĩgongona kĩa Ngai ũguo na mĩaka-inĩ yao ya ũkũrũ rĩ ona makĩaria rĩ matithaga hau magĩtheka nĩ kũrika hĩndĩ tũganie nao kwa Margaret kũrĩa Mombasa Karanja agĩkwa niĩ rĩ ona no ngũye nyĩmbo niĩ nginya rwĩmbo nĩ ngũkũya nĩ ngũkũithia kĩgoco mutumia ũyũ ndakeruga twĩkĩte kwaya master nĩ sokira mũthuri wake nĩ aratwĩkire kwaya master ũndũ ũcio nĩ wanganirie mũno tondũ gĩkĩ nĩ gĩkeno kĩa Ngai na nĩ gĩkeno gĩtarĩ na ũhinga ona ũkaiguaga ndũrenda kwehera handũ harĩkũ ũtinde ũmera ũtaraigua twacemania mũthenya ũcio tũtarĩ twacemania atũrĩte athikĩirie mĩaka 10 ndĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ gũtaraigua ndari anyonagia nginya ibuku Bible ibuku rĩa twathomire chapter verse na shu na tha na shu iria ndoigire rĩ cia mũthia atĩ akĩgũtha mũtumia akĩmwĩra ũcio ti ũhoro uga ũcio nĩ ũhoro uga ũguo nĩguo igire na kuma hau akĩambĩrĩria kũrĩra mũno akiuga rĩrĩa amenyire nĩ waingĩra YouTube-inĩ rĩ atũmanire agũrĩrwo YouTube weciragia YouTube na agĩtũrĩra thimũ tũmũgũrĩre YouTube iyo YouTube nĩ tũkũmĩgũra yumaga atĩa nĩgetha tũmuonage kĩbũrathime na nĩgetha kũrĩ ciana ciao none nĩ mamagũrĩire na makĩmonia ũrĩa ĩgĩkaga atĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ũcio nĩwe wangenirie nĩwe wa mbere kũigua akĩenda kũgũra YouTube na nomenya kiugo kĩu nĩ prophecy nĩwona maũndũ maya manene makoragwo marĩ ma andũ ananja Ngai nĩ arĩ mehokera andũ airũ na nĩ arĩ mehokera makanitha tũgatiga gũtinda onokorwo nĩ YouTube ĩno rĩ tũhostĩtwo nĩ andũ arĩa aganu tũgatiga gũtinda tũhostĩtwo nĩ aingĩ tũgatiga gũtinda tũhostĩtwo nĩ ahoi mĩhianano Ngai athondeke njĩra rĩera rĩrĩ nĩ rĩa Ngai ũyũ nĩ wake yes na ũndũ ũcio nĩ ũkumĩra nĩ ũndũ wa mũgambo ũcio wa Karanja nĩ nderire Ngai atĩrĩrĩ ndikuona nĩ kũrigwo nguona nĩ kũmenya Ngai andeithie tũgarũranie mĩario na twarie kĩrathimo ciana citũ itikana hostwo nĩ ngĩ ikĩhunjia ciana citũ itikana hostwo nĩ gũcimba tũracimba gĩtira ciana citũ itikana hostwo nĩ ahoi mĩhianano mahunjagĩrie platform-inĩ ya ahoi mĩhianano ĩgathekagĩrĩrwo tondũ YouTube mwene tũtiahoyaga Ngai ũrĩkũ Facebook tũtiahoyaga Ngai ũrĩkũ TikTok tũtiahoyaga Ngai ũrĩkũ ici ingĩ ciothe tũtimahoyaga Ngai ũrĩkũ ũyũ Ngai twĩtĩkĩtie na Ngai ũtwaragia ũhoro wake gũtirĩ ũndũ atangĩgarũrania na gũtirĩ gĩtĩ Jehova atangĩikarĩra na gũtirĩ gĩtĩ Jehova atangĩng'aũrania tondũ nĩ Ngai ũguo nĩ ithuĩ kanitha twĩtĩkie tũrĩ andũ a Ngai na twĩtĩkie atĩ kwĩ hĩndĩ gũkinya na no nginyu na kwĩ hĩndĩ gũka na no njũku tũhostage twĩna channel citũ tũtegũtinda tũkĩmakio nĩ ũrĩa thĩ yana kũu ĩroiga tũtegũtinda tũkĩinainio nĩ YouTube cia gũkũ tũtegũtinda tũkĩinainio nĩ TikTok ici tũtegũtinda tũkĩmakio nĩ ya Facebook o ũcio wambĩrĩirie Facebook nĩ mũndũ na hetwo ũgĩ ũcio nĩ Ngai ũyũ ũgĩ nĩ ekũruta ndũrĩrĩ-inĩ aũcokia makanitha-inĩ kũrĩ andũ ake ũgĩ ũyũ Ngai nĩ ekũruta kũrĩ akalidei aũcokie kũrĩ andũ ake ihinda rĩtarĩ kũraihu na ihinda rĩtarĩ kũnene twanyitanĩra ũguo Karanja akiuga nĩ agũrĩrwo YouTube oigaga aheo YouTube yake nĩ Ngai na tũragie nĩ karĩ YouTube karĩ mbeca cigana kĩrĩ na mbia cia kũmĩgũra tũkũmĩgũra hana mũtumia wakwa ũke gũkũ Ngai arotũma ciugo icio ihinge nĩ tondũ wa wega wake haleluya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku amen thĩno rĩ ndĩrĩ guoko-inĩ kwa mũndũ ũrĩa andũ meciragia thĩno ĩ guoko-inĩ kwa mweneo amen na nĩwe Ngai rĩera rĩrĩ rĩ rĩtirĩ guoko-inĩ kwa mũndũ rĩera rĩrĩ ti rĩa mũndũ nĩ rĩera rĩ guoko-inĩ kwa mwene ũhoti na matiũ rĩa rĩera rĩrĩ rĩombirwo no Ngai ithe na Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru nĩ moĩ ona matiũ mĩhũmũ ĩrĩa yekĩrirwo thĩinĩ wa mũndũ tondũ nĩ makĩũmbaga robot
na mageka maundu maria mangĩ no matirĩ mekĩra mĩhũmũ thĩinĩ wa mũndũ nĩ mombaga nyatha etagwo nyatha ũrĩa ũthiaga Nyeri etagwo Samantha no matihotaga kũmwĩkĩra mĩhũmũ kũrĩ hĩndĩ ĩroka wĩra ũyũ wothe ũrona ũkĩrutwo nĩ Akalidei ũgarũranio ũke moko-inĩ ma andũ a Ngai nĩtwanyitanĩra kwĩ hĩndĩ gweciragia atĩrĩrĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai ta gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa Ngai arutĩte rĩ tũngĩigananio na wĩra wa mũndũ ndũngĩigananio na ndũngĩigananĩka na hatirĩ comparison ya wĩra wa mũndũ na wĩra wa Ngai tondũ wĩra wa mũndũ wothe ũkoragwo arĩ wĩra fake na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩtwanyitanĩra ona aya tarĩu makĩambĩrĩria ndĩrakwĩraga atĩrĩ mũthenya ũngĩ andũ aya makĩambĩrĩria maũndũ maya rĩ matiambagĩrĩria mahunjĩrio mambagĩrĩria magũsapoti andũ ao Ngai akĩhanda kanitha kuo na ikĩregera kuo na tũkĩambia gũtheria rĩera rĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno tũgĩtũtua tũtarũ ithuĩ nĩ tũĩ kũgarũra andũ a Ngai merĩtwo kũrĩa mũgathiĩ mũgatheria gũtuĩke kwanyu na harĩa mũkagwetera rĩtwa rĩtwa rĩririkanĩrwo nĩgoka na ndĩmũrathime tũkaingĩra YouTube ũguo na ĩtarĩ ya mũndũ wa Ngai tũgaterema kuo tũkoiga Jesu nĩ mwathani na nĩ aroka akarigwo Ngai kadahingũrĩire ya YouTube aya matakĩrĩ aitũ agĩthiĩ kũrenga Ngai agatũhitha agakoma mũthenya ũcio nĩ ta Saũlũ gũikia itimũ tondũ Ngai nĩ Ngai nĩtwanyitanĩra Ngai nĩ Ngai mothe mathagathagĩtwo magũtũikĩria tume mathimithio magũthe rũthingo mũndũ ehũragwo hanini rĩgatheca haha rĩkamacokerera tondũ Ngai nĩ Ngai na gatagatĩ-inĩ ka thĩ ĩno ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana Ngai nĩ araruta wĩra Ngai nĩ araruta wĩra na wĩra ũrĩa Ngai araruta nĩ kũmakia itonga na thamaki na andũ arĩa marĩ igweta na andũ arĩa marĩ hinya tondũ ũrĩa Ngai areka no ona Ngai akwĩhokeire kĩũndũ gĩaku gĩtwo Rachel Airbase gĩkorwo kĩrakua andũ thĩ yothe na nĩguo andũ marahunjĩria tũngĩmũhunjia mũno ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhotekeka nĩ mũndũ nĩ ũririkanaga tarĩu rĩrĩa mwaingatirwo mwena ũrĩa ũngĩ tondũ nĩ ta gũkigatwo mwaingatirwo nĩ twathire nginya harĩa mwaingatĩirwo ngĩkwĩra nĩwona area ĩno yothe nĩwona nginya kũrĩa wabici iria mũgũikarĩte githĩ andũ matiaitĩra maithori kuo nĩ kwarumwo no mwene ndo mwene egwĩciragia nĩ andũ ekũhostete nĩwona maithori macio andũ acio moima makĩrĩraga tondũ nĩmabutwo wĩra area ĩno yothe nĩ yathaha tondũ wa maithori ma andũ a Ngai Ngai arotũteithie twoka gũkũ kanitha-inĩ ngĩkwĩra atĩ nĩwona rĩera rĩrĩ Ngai nĩ atwĩhokera ta mere atĩrĩrĩ mwarĩ wa ithe witũ atĩ nĩ wahingũririe maitho ona ndwoigire ameni tondũ warigirwo ũguo ũyũ aroiga nĩ atĩ na nĩ woiguire Pastor Lucy agĩcokera ciugo icio twĩ Kawangware ndoigire rĩera ti rĩa mũndũ na ngiuga gũtirĩ hĩndĩ ũkoimagara gũthiĩ kũinamĩrĩra mũthuri wĩkĩraga mĩbuto ũrĩa njĩkagĩra akũhe wĩra ameni ũguo na wanginya nĩ wega kuga ciugo icio Ngai nĩ aciumire thutha nĩwanyita ciugo icio Ngai agĩciuma thu na rĩu hau nĩho Ngai ekĩte atĩa ũguo rĩ wahanda mbeũ njega rĩ no nginya ũgethe wahanda mbeũ njega no nginya ũgethe na nĩ ngocaga Ngai mũno nĩ mũthuri wa kwĩrire atĩrĩrĩ ĩragĩthire atĩrĩrĩ nĩwe tũrorete tuone ũrĩa egwĩka tuone akĩbacania wĩra wa Ngai na no mũthuri mũkũrũ agĩkũhũrĩra thimũ agĩkwĩra rĩu nĩ hĩndĩ tũkũmenya kana gĩthire nĩ mũndũrũme tunangoja agushe kazi ya Bwana hivi na nĩ mũthuri mũkũrũ wa 72 years by then no ngagoca Ngai nĩ tondũ wa rĩrĩ wa wega na ũtugi wake gũtirĩ hĩndĩ tũgwĩtigĩra kwaria ũrĩa kũrĩ tondũ Ngai witũ ndaremetwo nĩ ithuĩ Ngai witũ ndaremetwo nĩ ngoro ici na meciria maya na indo cia Ngai rĩ citirĩ moko-inĩ maitũ ci moko-inĩ make twĩtagia kĩrĩa twabatara kĩna tũgetie tũkaneo twabatara kĩna tũgetie tũkaneo andũ arĩa maigaga irio birinji rĩ marengaga tũnini tũnini wako Ngai ndũngĩnengerwo ciothe cia kũiga birinji nĩ ũkagĩa na hĩndĩ ya kũgĩra thito
yes ya kugera thito uguo Ngai witũ nĩ Ngai. Daudi arutire wĩra ũyũ na ngoro theru, nayo State House rĩ yarũgamĩire moko-inĩ make. Ciana ciake rĩ ikĩgaithĩrio, no cia Saũlũ hatirĩ wagaithe, tondũ ithe rĩ ahandĩte mbeũ njũru, tondũ ithe ahandĩte kĩũnũhu, ithe ahandĩte ũragani, ithe ahandĩte ũici, kũnyarara maguta ma Ngai nĩcio Saũlũ ahandĩte. No Daudi rĩ akĩhanda mbeũ njega ya kwĩnyihia, gũkirĩrĩria, gwathĩka. Wathĩki ũcio wa Daudi na kwaga kũraga mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ, ũthamaki ũgĩthiĩ nginya generation to generation ya nyũmba yake. Ona ũmũthĩ andũ arĩa moimĩte thutha Daudi rĩ mateithĩkaga mũno, ona ũmũthĩ ũrĩa Isiraeli. Yes, tondũ nyũmba yarathimĩirwo ũndũ mwega yekire, o kwaga tukũraga maguta ma Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Amen. Yes. Wow, Ngai witũ atũteithie na rohingie nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 19, twambire mũhari wa mbere rũcinĩ, rĩu tũrerekera mũhari wa 11. No makana na igĩrĩ. Na igĩrĩ. Oh, na igĩrĩ. Rĩu tũigue Mikali. Twĩ thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 19 verse 12. Mikali agĩgĩikũrũkĩria Daudi ndirica-inĩ, agĩthiĩ akĩũrĩra akĩhonokia. Mutumia akĩmua. Material. Yes, nĩ wife material. Iyo nĩ wife material biũ. Mwanjũragĩra mũthuri ndiguona kababa hanaga atĩ ona rũracio nĩ ũkĩrĩte. Akĩmũikũrũkia. Amũingĩrĩirie ndirica. Kwĩrĩ twathomirie ũhoro njatha-inĩ ngĩra kanitha wa Ngai, nĩ ũraimagine mũthamaki mũitĩrĩrie maguta akĩhaicĩra ndirica oetwo nĩ mũtumia amũkinye ciande, tondũ nĩ tũtirica tũrĩa twakagwo harĩa igũrũ twa mbaũ. Akĩmwĩra nginya haha mũndũ wakwa ũtagarare harĩa nĩ ndera ngombo ũige ngathĩ ũharũrũke nayo wĩyumĩre. Nĩ gũcoka akoya kĩmũhianano agagĩkomia mũtũ-inĩ wa guoya. Orio Daudi ekwo akiuga nĩ mũrwaru, tondũ arenda kũmũhonokia, akiuga nĩ mũrwaru. Koguo nyona mũtumia akĩmũharũrũkia rĩ already acio marĩ gate nĩ maingĩrĩte na main gate. Nĩ maingĩrĩte, nĩ mokĩte biũ. No menye nĩ mbũtũ ĩtũmĩtwo, mbũtũ nayo ĩnyitanagĩra na andũ arĩa mothe, na hationaga mũndũ wa gũkararia mũthamaki, hationaga. Nĩ ndĩtigĩrĩte Sifura na Pua nĩ atumia no magĩkararia mũthamaki. Ũmũthĩ ũyũ mbũtũ ĩrĩa ĩtũmagwo ĩkoraga na Abednego magĩkararia mũthamaki. Anita no tamba weheria taoni arũme arĩa arũmeki ihinda rĩrĩ matũmagwo makoraga na mathiaga kũragana nĩkĩ matingĩkararia mũige ĩhĩ. Arĩa matũmagwo nĩ ahunjia mathiĩ makang'aũranie wĩra wa Ngai matingĩkararia. Ndũmenye atumia mwĩ mbere, tondũ nĩ kũrĩ thĩinĩ wa Biblia athamaki makararirio nĩ atumia aya erĩ. Uguo mũtumia hinya. Onake ũyũ mwarĩ wa Saũlũ, Mikali mwarĩ wa Saũlũ agĩkararia ithe, akĩenda kũnjũragĩra mũthuri, akĩmuoya akĩmũhaicĩria ndirica akĩmumia na nja. Githĩ totagwo Paũlũ wekirwo? Paũlũ aikirio gĩkabũ-inĩ kĩa marigiti gĩkĩ gĩkoragwo gĩtutumĩtwo na gĩkũnia kĩa makongo aharũrũkĩirio mbawa-inĩ, tondũ kĩruka kĩa ũnũhu gĩethaga kũraga maguta ma Ngai, gĩethaga kũnina maguta ma Ngai. Na ihonokero rĩa mũndũ wa Ngai ndĩrĩ kanitha wa njatha-inĩ ũyũ rĩkoragwo rĩ karima kaigano kanyamũ kanini mũno harĩa Ngai egũkũhonokeria. Mĩtego ĩkoragwo ĩigĩtwo, mũtego kaigwo haha tondũ nĩramenyeka nĩ ũragerera ho, wanyita ngari yaku igĩthiĩ gũkinya haha rĩ ĩgatũrĩka kũgũrũ. Anake magoka mathe tũgũteithia atĩa? Nĩ kũgũrũ yatũrĩka, ũkambĩrĩria kũnegena. John ndanarora ngari ĩno na hĩndĩ ĩyo nĩ mũtego weka atĩa? Kũgũrũ gũkũ gũgĩcenjio tũkiuma kũrĩa guothe tũthire kũnyua maguta, origanĩrwo nĩ kũnyua haha. Mũtego ũyũ gũcenjio magakorwo nĩ manoga ũcio nĩ athire akĩhĩtũka haha thaa 4:30, reke tũthiĩ tũcokie riboti, ũgoka ũkahĩtũka. Na magakora ngari yũmbĩrĩirwo nĩ anake ĩgĩcenjio kũgũrũ, na tondũ we wĩ mũthamaki rĩ ngari yaku no gĩgĩtũrĩka kũgũrũ. Koguo ũndũ wĩ gĩtũmi
we mwega kana we moru ni uri gitumi tari tumire haha ni mwana turatwara thukuru na Petro ri haha twariganirwo ni story iria uheaga mwena kabego guthiuruka uguo kuria guthi tuthire tugicoka guthii hari undu muru Ngai athengirie ndukana complain ni undu Mikali ahaiceirie murume ndirisa tatiga uigwe riekire o gitanda kiria Daudi akoma niki atumia Tashi ona turero niri Kamau na Rahabu Darituria thigania Jeriko. Yes. Kwina atumia ingi ngatha makirite arume ihinda riri. Ona Abigail. Ne ono kiri muthuri wake. No thutha wa thikũ 10 muthuri ni akuire. Niguo mandiko moigaga. Wow. Tondu ni anyararire maguta ma Ngai. Ngai ndangĩarekire atũre na Bali. Na onawe kira kiritwa na Bali githiro na kiritwa fane. Iki mundu kiritu. Nginya rito riu riture tondu wa kunyarara maguta na kwanjarira nyarara maguta ma Daudi ni riria me ma murugano ni riria reta Ngai iguru rikahinguka riria wi under heavy anointing ndukanorote mundu wa Ngai nduikaraga ni Ngai ukweheragia tondu Ngai angiaga gukweheria andu ni mekurumira mutugo ucio wa kuorota wa kunyarara wa kuhuthia. Yes. Ngai arotuteithia na turirikane na twike wega ni tondu utugi wa Ngai na tha cia Ngai na wihokeku wa Ngai ketombe twamukire ndumiriri ya guturirikania mahoya muthenya wa Sunday turagwitira mahoya ma gucokia ngatho kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njathaini tucoke kwi our producer John Kush kana Jethro nigetha atuhe ndumiriri yo tugucoka tucokererie. Amen. Richo Wakuria maragwitira igongona ria gucokia ngatho kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njathaini Ngomongo Marurui. Thaburi kenda kwambiriria 1 ni ngatho ngugucokeria Jehova na ngoro yakwa yothe ngugana maundu mothe ma magegania maria wikite. We niwe wagirire kuinamirirwo ni ithui na nikio twakuinamira tukinyitanira na athuri aria 24 na tugagutia na tugakwambararia makiiga thombe ciao thi na ithuĩ tukaiga monene maitũ thi ciana citũ na athuri aitũ twamaiga thĩ twakwambararia muthamaki wa thamaki munene wa nene tuiga guthera wi mutheru gutugira wi mutugiru kuneneha ni unenehete wetigirwo ni wetigiritwo we niwe muthingu muno uthamaki wothe wi ciande-ini ciaku Jesu Kristo twagutugiria ni tondu wi mwega. Ni tariki 12 mweri wa keri niguo Februari kwambiriria thaa 3 cia rucini kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njathaini Ngomongo Marurui. We niwe Ngai uria tukwambararia we niwe Ngai uria tukunenehia wi Ngai utahana ta ithui na wi Ngai utacenjagia no tagarurukaga ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya twiga wi mutheru mwathani twiga wi mutheru Ngai witu twiga wi mutheru mwene thayu gutire Ngai ungi tawe. Nyimbo igatongorio ni Theophilus Media Live Band na Theophilus Media Worship Team.
Ũtungata ũyũ ũkagukinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV, Theophilus FM online na nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. We niwe gĩkeno gitu, we niwe thayũ witũ, we mũmethũri wa tũtembe, twoigane wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, twathathaia rĩtwa rĩaku, twananehia rĩtwa rĩaku na twoigane wagĩrĩire. Nĩ Sunday ya tarĩki 12 mweri wa February. Tũragwĩtĩra ũtungata wa gũcokeria Ngai ngatho kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, ndĩũhihinyĩte, ndĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Nĩũndurĩte, ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Sela malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura agĩtwo mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi,
Mugi waryo Wemodeki Amaudo Wemobi waliomba Niguona gotua Tarora Leo hinye Ogathondeka Neothondekete Okaduro kandwa Ngai okire ongeda Okaduro kandwa Ngai okire ongeda Okaduro kandwa Ngai okire ongeda Ndoiga wemohinyi wemuthondeki wemombi waliomba niguo ndagutua niuhihinyite niuthondekete ukanduro kandua Ngai okiri ongenda. Wow. Amen. Amen. Thank you. We muhihinyi. Emuhinyi. Daudi ahihinyitwo ni Saũlũ akĩenda kũmũgera ngero. Ũguo no ũhihinywo nĩ Ngai akĩenda gũgũteithia. Na Ngai akĩenda gũgũtua kĩrĩa. Selaha malekothu Daudi agĩgũtua we nĩwe ihiga rĩionokero rĩake tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka na Amen. ũgĩtuĩka mũthamaki. Koguo gũtirĩ Ũguo agereirio moko-inĩ ma Saũlũ. Ĩni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Saũlũ nĩwe warĩ gĩboko kĩa Daudi. Koguo harĩ mũndũ mwĩkĩranagia nake agakũiga raini. Nĩwe ũkoragwo kĩboko. Yes, Ngai akamũhũthĩra. Nake agakua tene. Nĩ thĩna wake. Rĩu thĩna nĩ hau. Agakua tene. No nĩ tondũ ataiguaga Ngai. Tondũ no nduĩke gĩboko kĩega. Ngũtirithie, ngũrĩithie wega. Ngũrore wega. Nĩ tiguo. Tũikaranie nawe wega. No nĩ kũrĩ mũndũ ũtuĩkaga kĩndũ kĩũru. Na nĩma. Amen. Amen. Koguo no nduĩke mũrĩithi mwega. Ngai no anyongerere God servant. Tutirithanie nawe ihinda rĩnene. No watuĩka mũrĩithi mũru kana nduĩke mũrĩithi mũru kana ũrĩa ũngĩ atuĩke Ngai agatinia. Nĩguo. Ihinda rĩu. Twatigĩrĩra Daudi nĩ ikũrũkio. Nĩ ikũrũkĩrio Dirisa nĩ mũtumia. No nĩ wega gũgĩthiĩ tizi tondũ rĩrĩ. Kũngĩha no hote gũikũrũkia. Gũkuoya igũrũ. Ona tiwe ũkoragwo ũkĩoya mũndũ. Nĩ hinya wa Ngai wongagĩrĩrwo. Tondũ rĩngĩ no ngorwo rĩngĩ na tũkiro tũingaingĩ. No hinya wa Ngai nĩguo ũrakuoya. Agakũgereria moko-inĩ ma mũtumia agakũgereria Dirisa. Na nĩngwenda kũmenya atĩrĩrĩ, atumia arĩa me haha a Theophilus Church no mahane mũtumia ũrĩa wetagwo Mikali. No mahithie athuri ao kana nĩ kũmanĩka moragwo magare mĩgũnda. No mahote kũhitha athuri ao moige mũtikũmũraga. Ngari ĩno nĩ itũ nake twendete nake. Hebe kũraga baba. Manyitanĩire airĩtu atatũ na nyina kũraga ithe nĩ tondũ wa indo. Ari na ithe witũ no ũhote kũhitha mũtumia waku, no ũhote kũhitha mũthuri waku. No ũhote kũmũikũrũkĩria Dirisa. Kwĩna atumia ngatha ta aya. Kwĩna atumia mangĩoneka ta aya. Mikali mwarĩ wa Saũlũ ũrĩa ahonokirie mũthamaki akĩrega na mũthuri wake na nĩ ithe wa mwĩtagia. Ũguo na Mikali rĩ ndarĩ mwaganu. Tondũ nĩangĩigĩte atĩ reke onoragwo njethe mũthuri ũngĩ.
etagwo tuli wa Samson Delila Delilah uguo ni challenge ni Ngai ukuhonokagia ni challenge uyu ni muthamaki niwe wambiriirie niwe wonirie Paulo kugerera ndirica ni kugeragwo ndirica kweha akoimira ndirica mundu wa Ngai kwihaga uteng'eragio ringi ukoimira ndirica ithi ndona kwihindi kinyaga ugacoka ukona reke njoke ngahuruke ndikwenda guthie na kuu ndirathi tondu roho wa Ngai ni arakwariria roho wa Ngai ni arakwira tiga kugera njira ino gerera njira ino anyita na andu cia guthirite ni mundu makoragwo kuo no mundu wa guthirite ni wa maka kimako kiu gicokaga kuri we nikio tumaone andu marwarite mirimo ya guthituka urigagwo niki tera ikaraga thituka tondu meciria maramwira indekire atia he thakame ndaitire thagirire he mundu uthituririe utagirire murimu ucio cokaga kuri we the time wa makio ni mundu akwandikira message njuru kana akumakia akwa ni ndakuona kumaka kuu gucokaga kuri na gucokaga kuri we kwi murimu na ni mirimu iria yethagwo na ndioneke no mundu ni murwaru nena ruo uguo ni gukuoneka atumia ngatha megukua athuri na gikabu kana mangihonokia wira wa Ngai atumia mangihonokia wira wa Ngai atomo mahonokirie Paulo tondu ari umwe wao no menyo na mamuhairie murango-ini wa Jerusalemu koguo bishop ni getha andu moraganeri ni kuri mundu mokoragwo hingurite murango tondu ni njui haria hothe uthiaga ni njui uria wothe ukoragwo gika ni njui income yaku ni njui tuindo twaku kila kindu giaku ni njui ngui muno makirie na ni ngwiraga ukahe gitio no kauga Ngai ndathimite ngui gukira waithira no igiuri uhoro waku ni ngiruta uhoro waku koguo ndigitha gatagati-ini ka mundu umwe kwe especially couples ni mundu mukoragwo rutite wendetie mundu uria ungi hau ri takia guteithie kuringana na wira uria turaruta tuhetwo ni Ngai no ngwe ona tanyendetie ona unjui na njuragwo ona tanyendetie ona unjui ndigenda gukuigirira murigo njugi ati no nginya mundu akue tondu ni uragithirio ni mundu tondu mundu ni ngwaragi in terms ya andu aria uigua ni moragwo andu aria uigua aingi a andu aria aganu ri moragithagio ni andu no anyita no ni ndiramenya atiriri ni hindi no ikinye uigua atiriri githiri na kungathia gwake ri akorwo hetoro-ini tondu tariu thimu ici na ngari iria twina cio cia mahinda maya ri irekodaga maundu mothe na ikirekodi maundu mothe ri ni waves na nicio cia andu aya wanyita githi na frequencies icio ithiaga no igutrakio haria hothe uri uguo ringi ona no ukorwo nduriho undu-ini ucio ona ni no ngorwo ndiriho undu-ini ucio no ni wikikire na wanyitukio wanyita na wagerwo ngero na tutingikinyitukio na tutikuragwo tutikugerera ruo-ini ruu ithui ni kurutana turarutana na mundu ucio agakorwo ni mandoi tungiugira haha ati ni ma kana mundu ni ui hitie thie unginengera muigai witu githiri wa onge inginengera Ruben wa Ngari wa onge so uguo ri gatagati-ini ka ugi uria wikuo riu ri andu no maturakirwo kundu o guothe na andu no manyitukirio kundu o no ndirauga nguragia atiriri nigetha gikuo giki gia kuragana gikinyanire ni kuri mundu umwe igutiagaga ukoragwo hingurite murango mundu wi mundu gutiagaga musaliti gutiagaga mundu umwe musaliti gutiagaga mugukunyaniri ona nigetha gikuo kia Jesu Kristo gituike complete ati oragwo ni thi na aregwo ni thi kia hitukiire moko-ini ma Judas mathinjiri Ngai so uguo ndu ucio ni uthiaga uguo no Ngai ni atuteithie tugie na andu ogita Mikali tondu Mikali angianianire Daudi wega kahora na niwe Mikali he mandiko mandikitwo ni ngorora ni ha ni Ngai wa muteithirie no menye gwa ithe kwari kwa ngai cia mihianano tondu kimuhianano giki hikite na kio ri
nyonaga ta hikite nakio gikie guthii gukomia gitanda-ini nikio hikite nakio aingiragia ta ndari ho tia hikite nakio tonona nikimuhianano woire kiria richoete eni kiria chokwirire mukiro wa barabara ndangĩatwarire gĩkaikia mihianano gwa Ibrahimu ndangĩakĩingĩrithie gĩkuũ kĩa Rachel yarĩ premature death Ngai agĩstrike death wa barabara ĩrĩ na mĩhianano yake nginya Jakubu agĩkinya handũ akĩhera akiuga kwa igũrũ maũndũ mamarangora nĩ gũthika Rachel mũkĩra-inĩ wa barabara nake rĩ ũririkane nĩ oigire atĩrĩrĩ Rachel arĩ mũhenania tondũ wa ngai cia mĩhiana na Jakubu nĩ augĩte ũrĩa ũkũnyitwo na gĩkai kĩu arokua nake Jakubu agĩkĩra hinya tondũ eciragia mũka nĩ mwaganu ndeciragia mũka nĩ mũhoi wa mĩhianano mũka wa Jakubu ndahanaga Mikali nĩtwanyitanĩra akiuga arokua na ũmenye ũyũ nĩ mũndũ mũitĩrĩrie maguta wa ngai agĩconfirm akiuga ũiga arokua biũ akue biũ akiũraga mũka hĩndĩ ĩngĩ tũtikũbatara kugaga Sidwe tondũ hota gũkorwo nĩ mwana waku ũrera Sidwe kana mũthuri waku ũrera Sidwe kana mũtumia waku ũrera Sidwe ithe gũtirĩ hĩndĩ wangiririe biũ na ngĩkira harĩa njatha-inĩ tũkorete andũ amariga tũmagũrũ tũiga ngiũ tumara John ye 6 class 6 kana class 5 ngari class 5 ngiuga ngai rĩu andũ aya rĩ andũ matiheaga andũ gĩko mũno mara macio matirathambio wega ũkĩnjĩra kira ũngĩkora John waku arĩtereirie tinĩrio maithano makĩbaũ na kũgũrũ kwa ngũkũ tukĩambia gũcitherithagia tondũ nĩtuona rĩrĩ mwana ũyũ ona ciana iria ingĩ ciarĩte-raini hau mara maithano kũgũrũ gwa ithano na gakima nĩcio iramũkenia na ararĩa goko akĩhuraga na ndarĩ handũ ararwara tukĩambia gũcitherithagia ndũkanacirume ndũkaneke ũndũ tondũ weka wega githĩ gũtigĩtuĩkaga nĩwe weĩka na weka ũru nĩwe weka atĩ nowe weĩka ũguo nĩ kuoneke atumia mekũhana Mikali tũthiĩ na mbere amen maandĩko maroiga atĩrĩrĩ rĩu kamũrĩ-inĩ ga 13 nake Mikali akĩoya mũhianano wa kũhoya Ngai naguo akĩũkomia ũrĩrĩ wake agĩcoka akĩiga mwĩtiro wa guoya wa mbũri mũtwe-inĩ waguo akĩũhumbĩra na nguo nĩ kĩrĩa tũgĩtagwo mũthĩ na nguaru kĩndami kĩu kĩndami gĩkĩ gĩkoragwo na mũtwe wa mũtumia gĩkĩrĩtwo gĩcuĩrĩ koguo mekĩraga kĩu kĩa mbũri nĩkĩo gĩaigirwo hau ũguo nĩkĩo rĩu agĩtirania nĩkĩo mũhianano gĩeka atĩ ũguo na mũndũ ũyũ rĩ nĩ mũndũ mũũgĩ tareke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 14 nake Saũlũ arekia andũ makanyite Daudi rĩ mũka akiuga atĩrĩ nĩ mũrwaru nĩona akiuga nĩ mũrwaru ũyũ nĩ ũũgĩ ũrĩa wa ma kamũra-inĩ ka 15 ningĩ Saũlũ agĩkĩrekia andũ makarore Daudi akĩmera atĩrĩ mũrehei kũrĩ niĩ arĩ ũrĩrĩ nĩguo ndĩmũũrage atĩ mathiĩ mamuoe na ũrĩrĩ maigĩrĩre ũrĩrĩ ciande Daudi etoro no menya ngĩrota tarĩ gũtubĩra aratubĩra oye na niĩ rĩ ndĩrarotaga njoetwo ĩ iroto ingĩ wonaga andũ makĩrota rĩ nĩyo matũmaga marote nĩwona ũrĩa maandĩko moigaga thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 13 atĩ ona ingĩtuĩka nĩ thiomaga thiomi cia andũ ona cia araika na ngorwo itarĩ na wendani rĩ ndariĩ ta kĩndũ kĩa rũthuku kĩrĩa kĩhũrithanagio gĩkagamba karagaca kana ta thani iria ihũrithanagio ikagamba karagaca wendo ũrĩa wĩna mũtumia ũyũ rĩ nĩ wendo wa ũmũndũ batarĩ mũtumia arĩ somehow na mĩhiũkĩre tondũ rĩ ta wĩcirie ihinda rĩigana atenyereire gĩkai gĩkĩrĩa kĩu ihenya kĩndami kiu akĩrehaga ihenya gĩkomangie haha akĩrehaga gĩcuĩrĩ akĩmwĩkĩra kĩwigi Daudi nĩ ekĩrirwo kĩwigi mwana tarĩ Daudi koguo arĩ na njuĩ akoragwo na njuĩrĩ nĩguo arabu rĩ nake ithe rĩ aroiga atĩrĩrĩ nĩ mũrwaru wĩtĩkie roho wa ũragani nĩ ũnungĩte rĩu biũ harĩ Saũlũ mũtikae kũmũragĩra gĩtanda-inĩ kĩu nĩ kĩagiragĩrĩria bedroom ya mwarĩ ndĩkae gũthata na ndĩkae gũthaha atĩ nĩ kuoraganĩrwo nĩgetha atherio one mũthuri ũngĩ kĩu nĩ kĩagiragĩrĩria Saũlũ
akiuga mweherie iku mwei na gitanda kiu muthie mumurehe ndimwiragire gitanda-ini kiu to nyamenyaga Mikali ri ni gwetha gitanda ki no koma muragire gitanda-ini kiu angerumithirie kinya ruciaro rwa mwari nikio yakirutwo nja marutwo kiambiririe ndendaga Mikali ahikio ni Daudi ndendaga ni haria rĩtio watho ũrĩa rĩtio wow Ngai witũ nĩ mwĩhokeku koguo gĩciria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ kuoya kĩrĩa koguo ũguo nĩguo Ngai atwĩkaga no nĩ mũtumia ũyũ oya kĩndami gĩkĩ akĩigĩrĩra gĩtanda-inĩ rĩrĩa mbara yeha Ngai nĩ atũgarũraga Ngai nĩ atũgarũraga thũ igoka ikauga atĩrĩrĩ igatũmwo thũ ikerwo thimũ ikie ũrogi TV-inĩ ya Theophilus nĩ hĩndĩ Rachel marahunjia na gĩthirĩ wake no kande gutuona ndagetuona ithira ikane hale watu rene kuri mathiaga magacorera ta maitho hau TV-inĩ magathigitha we ndukona ringi na magoka kumbura ithuĩ tũgeretie nginya kũmũthigitha maitho mũtirathigithĩka tũmũgeretie nginya kũhuha mũndũ ũrĩa tũmbũraga ona angĩ TV kũhaka gĩko tondũ wa ũyũ makona nĩ wega ona makĩhorie makona nĩ wega njĩra ciothe mangĩgera no Ngai nĩ Ngai atũhithaga ũguo Ngai agakũhitha Ngai akahitha Ngai arogocio nĩ moko marĩa arĩ na reka ithuĩ na andũ aya Ngai ngata cia Ngai nĩguo tũgwe moko-inĩ ma andũ arĩa mena tha ta Mikali wa Saũlũ nĩguo andũ arĩa Ngai mana twanakorwo moko-inĩ mao marĩ na ũhoti wa gũtũhinya matũrage ta kĩĩhuruta nĩguo but magere Ngai ndatekerire Ngai ndetekerire nĩ Ngai ũgitagĩra andũ na reke ndĩmwĩre korwo Saitani no orio mathiko ma mũndũ wothe mangĩrĩ ma Saturday ũrĩa ũngĩcererwo nĩ mũtungatĩri ito Saturday nĩguo andũ matarĩ busy tondũ Saitani endaga kĩndũ gĩothe kĩtanĩtio na Ngai gĩkue gĩthire no Ngai nĩ atũgitagĩra Ngai nĩ atũrũagĩrĩra Ngai nĩ atũtharaga na Ngai nĩ ekaga maũndũ manene na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku amen reke tũthome Ngai arotũteithie na atwĩke wega na ona ithuĩ Ngai arotũtua ũrĩa Mariamu atwĩkire akĩrwo akĩhokerwo gũtuĩka gũkua mũhonokia nĩguo tũrotwĩka ahonokania nĩguo tũkwĩhurĩria ũhonokania nĩ kũhonokania Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai atwĩke wega amen Take tũthome kamũra-inĩ ga 16 amen nao arekio acio matonya nyũmba-rĩ ũthikĩrĩrie makĩona nĩ mũhianano wa kũhoya Ngai naguo ũrĩ ũrĩrĩ na mwĩtiro wa guoya wa mbũri wĩ mũtwe-inĩ waguo nĩguo nĩ matonya Take tũcokere verse ĩyo verse 15 Take tũcokere kuma 14 nake Saũlũ arekia andũ makanyite Daudi-rĩ mũka akiuga atĩrĩ nĩ mũrwaru tũnyitithanĩre na 15 ningĩ Saũlũ agĩkĩrekia andũ makarore Daudi akĩmera atĩrĩ mũrehei kũrĩ niĩ arĩ ũrĩrĩ nĩguo ndĩmũrage twanyitanĩra 16 nao arekio acio matonya nyũmba-rĩ makĩona nĩ mũhianano wa kũhoya Ngai naguo ũrĩ ũrĩrĩ na mwĩtiro wa guoya wa mbũri wĩ mũtwe-inĩ waguo o rĩu haha nĩ harĩa mathire kwĩ Saul makĩheana riboti magĩcoka gũcoka makĩrwo atĩrĩrĩ mũtingĩamũtiga thiĩ mũmũrehe na gĩtanda gĩa ndĩmwĩũragĩre tondũ anungĩte kũragana roho wa Saũlũ ũranunga kũgera ngero ũranunga gũita thakame na nĩguoragĩtie andũ aingĩ ndaiganĩire ataitĩte thakame ya Daudi Ngai arogirie andũ a gĩthemba gĩkĩ Masaũlũ marĩa marabangana kũragana kũnohana Ngai aroharagania meciria mao amen Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Reke tũthome kamũra-inĩ ga 17 Saũlũ agĩkĩũria Mikali atĩrĩ wahenia ũguo nĩkĩ wareka thũ yakwa ĩthiĩ yahonoka Mikali agĩgĩcokeria Saũlũ akĩmwĩra atĩrĩ anjĩrire atĩrĩ reka ndĩthiĩre kaĩ ngũgĩkũraga nĩkĩ nĩguo Mikali akiuga Saũlũ anjĩrire reke ndĩthiĩre reke niĩ ndĩthiĩ nake Saũlũ agĩkĩũria Mikali atĩrĩ
waheni uguo niki ni Saulu uririe ndoto yake wahenia uguo wareka thũ yaku ĩthiĩ yahonoka Mikali agĩcokeria Saulu akĩmwĩra atĩrĩ anjĩririe atĩrĩ reka ndĩthiĩre kaĩ ngũgĩkũraga nĩkĩ tondũ nĩamenyire atĩrĩrĩ Saulu Mikali ndangĩetĩkĩire Saulu eke atĩa oragwo onake to kwongeroganĩirio tondũ nĩ mbara ĩngĩagĩire kana tiguo teke tũthome kamũra-inĩ ka 18 na ngũcio nĩ tũratwarana hamwe andũ a Ngai nake Daudi agĩkĩũrĩra akĩhonoka agĩthiĩ gwĩ Samueli haha nĩho rĩu tũrĩ agĩthiĩ gwĩ Samueli o kũu Rama akĩmwĩra maũndũ mothe marĩa Saulu amwĩkĩte nake we mwene mena Samueli magĩthiĩ gũtũũra na Iothu itũũra rĩa na Iothu rĩu mbara nĩ yeha nĩacoka Rama nĩona reke njokerera mũciari wakwa wa kĩroho na nowe rĩu haha nĩgetha acoke Rama kwĩ Samueli rĩ nĩho akũranirie atĩrĩrĩ ndecoka kwĩ Mikali ndangĩcoka ndecoka bedroom yake na ndagĩthi kũhũra ngita kũrĩa kwa Saulu na ndecoka kwao tondũ Saulu rĩ no igwe nginya Samueli nĩetigagĩra gũthiĩ kwa Daudi kwa Saulu ndakaigue koguo nĩamenyire ndirĩ handũ hangĩ ingĩthiĩ na nĩho amenyire ngũrĩra kĩgongona-inĩ na ndathihe mũciari wakwa wa kĩroho hau nĩho ũhoro ũrĩ hau nĩho gũcoka magomano-inĩ ma njĩra ũkona rũgendo nĩ rwaritũha thĩna nĩ waingĩha ruo nĩ rwaingĩha ũgacoka kĩgongona-inĩ ũgacoka kũrĩ mũciari waku wa kĩroho ruo rũtambĩte mũno na hĩndĩ ĩyo gĩthiĩ kwĩitũrũra harĩ we nona akĩmwĩra maũndũ mothe marĩa Saulu amwĩkĩte nĩ kwĩitũrũra akĩmwĩra niĩ ndĩna thĩna ngereire ruo-inĩ rũrũ nĩ tondũ wa Saulu ngereire thĩna-inĩ ũyũ nĩ tondũ wa mũthamaki ũyũ ona ndamũhũrĩra ngita ngoma rĩu itirahorera ti rĩrĩa ndamũinagĩra rwĩmbo rũmwe agakoma rĩu ona ndaina ithatũ araigua kũnjũra angĩrithĩtie nĩ rũgano angĩrithĩtie akangĩrithia nginya kwa mũka wakwa mũtumia wakwa mwarĩ Samueli ũigue niwe ũrekire gĩko gĩa tha aranyumĩria ndirica ndĩrona hakũrĩ ndĩhonokie na rĩu ndehonokia mũtungatĩri mũthĩnjĩri Ngai baba wakwa wa kĩroho ndehonokia ndoka moko-inĩ maku nake Samueli akĩmenya ti kwega akĩmenya no morire hamwe mathiĩ makeikarie kĩgongona-inĩ mathiĩ magetũrie kĩgongona-inĩ mathaithaga Ngai tondũ nĩ mamenyaga Saulu nĩ mũragani nĩ mamenyaga Saulu nĩ mũiti thakame na kũrĩ andũ mategũkinya kũrĩa mabangĩte gũthiĩ gũita thakame nĩo megũkuĩra njĩra kũrĩ andũ mategũ succeed kũrĩa mabangĩte gũthiĩ kũragana matiĩkinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tondũ Ngai witũ nĩ atũhete rĩũrĩro kiugo-inĩ gĩake Ngai witũ nĩ akũhete rĩũrĩro kiugo-inĩ gĩake Saulu akĩitũrũra nĩho haha ũraigua makiuga atĩrĩrĩ magĩthiĩ gũtũũra na Iothu koguo nake rĩ eta mũ spiritual parent wa Daudi rĩ nĩ amenyire tũtigũikara Rama tondũ ona Rama Saul nĩ so daring nĩ egũka nginya Rama na menye gũkũ rĩ nĩ kĩgongona-inĩ na gũkũ nĩkuo maingĩrire arĩa matũmwo makaingĩra makambia gũthioma arĩa matũmwo makambĩrĩria gũthoma Saulu akĩigua ĩndĩratũma andũ mageka atĩa nake agĩtwara akĩingĩra kuo akĩambĩrĩria gũthioma tondũ kĩgongona-inĩ nĩ kĩrĩ na hinya wakĩo ta rĩu rĩrĩa netiwaki ĩrorire tũroreire kĩgongona-inĩ nĩguo no ũkaigua atĩrĩ kũndũ gũkũ kwĩna thayũ kwĩna hinya wa Ngai kwĩna ũtorania wa Ngai kwĩna gĩkeno kĩa Ngai no ũkahoya Ngai ũkamwĩra ũrĩa ũrenda na ũhoro ũcio ũgakinya ha ũguo mbara nĩ inenehaga ũkorĩra kĩgongona-inĩ ti rĩmwe twanakorwo ona tũgĩtwo nĩ andũ ona ũtukũ niĩ ndoka na bamĩrĩ yakwa tondũ ndona ũgwati wĩ mbere ũkonaga andũ marakinywo na thaa 4 nginya thaa 5 na nuthu ngakwĩra reke thiĩ ngathikĩrĩria ũrĩa andũ acio Ngai maroiga tondũ ũcio nĩguo mwĩhoko wao ũngĩaga kũmũhe mwĩhoko mũndũ ũcio nĩ egwĩka atĩa nĩ egũthira na nĩ egũtorio nĩ mbara na nĩ egũtorio na angĩtorio moko-inĩ maku akuire moko-inĩ maku thakame ĩyo nĩwe ĩgacokerera
ati murangeri angikona uru erekeire itura age kuwanirira kana mundu ucio rire moko-ini ma murangeri orire moko-ini ma muthinjiri Ngai eno yana kaba njugaga kaba mundu akue muhoete kaba mundu akue murire kigongona-ini kia Ngai tondu wa gwithara na kwimenya na gwitaguku makimenya nao meguthii kundu gwitagwo na Iothu na mathi na Iothu mekire atia no Saul no gukinyiria horo ni nyaheana mari okuo marima Daudi thutha nitumuonire Ramari no sai anyuire na idathi riri ne kunyuaga kihugaga uguo munene witu nowe wiku no maragwitigira anyuire sai arugamite oya maguru athie na Iothu andu acio meku ono muthe agukinyia riboti na makinyagia riboti njuru na njega na nĩ makuheaga meciria na nĩkĩo kũherithio oigire atĩrĩrĩ ndũkanacukia itonga tondũ nyoni cia rĩera-inĩ na mahuti nĩ makinyagia riboti ndũkanacukia nginya mũthamaki tondũ mahuti ma rĩera-inĩ nĩ makinyagia kĩ riboti rĩu andũ aya rĩ reke tũigue ũrĩa gũgũthiĩ nĩgetha tũrĩkie haha ningĩ Saũlũ akĩheo ũhoro ũcio akĩrwo ũũ atĩrĩrĩ Daudi ena Iothu o kũu Rama Saũlũ kamũra-inĩ ga 20 Saũlũ agĩkĩrekia andũ makanyite Daudi nĩwona nungĩtio kũragana andũ makanyite Daudi haya ũthikĩrĩrie ũrĩa gwathire no rĩrĩa monire gĩkundi kĩa anabii makĩratha mohoro na Samueli akarũgama amatongoretie rĩ roho wa Ngai ũgĩkora onyite haha arekio acio a Saũlũ onao makĩratha mohoro mathire na Iothu itura rĩa na Iothu o kũu Rama koguo rĩu Samueli nĩ kwĩhereherire harĩa rĩ ũrĩa mũndũ agĩtũkora thĩinĩ wa Kiambu County no nĩ twehera tũrĩ o Kiambu no nĩ twathi itura rĩa Gĩthũngũri ũguo nĩguo hahanaga nao rĩ roho wa Ngai ũgĩkora arekio acio a Saũlũ nao makĩratha mohoro makĩambĩrĩria kuuga nĩ atĩ megũcokia riboti tondũ kwanja rĩ mambire kũgega nĩ Samueli nĩkĩo ũrona maandĩko maroiga atĩ Samueli akarũgama mbere yao kiugo gĩkĩagĩra mahoya magĩthakara magĩcerithĩria andũ aya maticokirie riboti ningĩ Saũlũ akĩrekia gĩkundi kĩngĩ ta reke tũthome kamũra-inĩ ga 21 hau nĩ ndagĩa na kĩndũ kĩngĩ niĩ mwenyewe ũkoragwo ndĩ na kĩgongona kĩa Ngai nĩguo ndakorwo nguĩte Ngai thũ yakwa ĩrĩa yũka kũnjĩka ũru nĩ gũtorio nĩ wega wa Ngai amen tondũ through the anointing and speaking in tongues ĩrĩa andũ aya mathiomaga because they were speaking in tongues makiprophesyaga ithetiguo obviously nĩgetha maprophesy githĩ to harĩ o mwario wa kĩaragia igũrũ rĩa Daudi koigua gũtirĩ mũguo wa mbara ũthaga gĩtũ Daudi ndũgũkua ona wateng'erio nĩ thũ ndũgũkua nĩ ũgũtũra muoyo ona thũ cikumĩte thutha na makiuga anga na ithuĩ tũtigũkua na ithuĩ na maguta marĩa marĩ na Samueli within area ĩyo arĩ na yatũmire andũ acio makinya kũu Samueli arĩ makĩambĩrĩria kũratha nĩguo koguo nĩ ndĩru tondũ ndatonya matatũ-inĩ tiyo ĩnjenjie ndĩna kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩkũndũĩrĩra wagwĩta ũhoro wa matatũ rĩ ndaririkana hĩndĩ ndetĩtwo mahoya na haha Jogoo Road nĩ mũthuri mũrata wakwa ngĩkĩingĩra matatũ cia Buruburu rwĩmbo rũrĩa ngari ĩyo yarĩ naruo na ndarora mathaa rĩ ngona ndĩ mũcerere ũcio ndakũhete rũgano rũu na ndĩ mũnogu ngĩigua inegene rĩu nĩ rĩakĩra ngĩona ndĩraikanga mahorahorerie
nyamu ino ri mekuga we mzee hii haibebagi wazee kama we ni mzee shu izitigo makiaragi ngimenya ndikwenda kurumithia andu aya tondu ndikwenda kumera mahorahorie marege ndakare ndirikanaga njikarite hau ndaigire speaker yari haha guoko ngiuga migambo ino ti yakwa na ndirenda kumeigua mageciria no kwinogora migambo ino ti yakwa na ndirenda kumeigua ndakiria nyimbo ici cingari-inĩ ĩno nginya harĩa ngũcukĩra ndagĩka ĩyo Ngai akĩrehe andũ aingĩ makĩingĩra ngari o rĩmwe ngari gũkũra ta kuma ta nginya ta harĩa kĩnanda gĩkamba nyoe gĩgĩkira nini we weka ngoma weka nini nĩkĩhoririo nĩ mwene ũhoti nĩ mwene hinya gĩathire ngari yathire ĩkĩnjiga na tondũ tũimire tũrĩ aingĩ rĩu matiamenyire no harĩa ndoimire harĩa Hamsa rĩ Njogoo harĩa Makandara rĩ ngĩumĩra hau stage ya Makandara ngari ĩgĩkinya harĩa kĩnanda gĩgĩakana tondũ ngũkĩohete ihinda rĩrĩa ndĩha na nĩho njĩraga andũ ũhoro wa ihoya rĩa until further notice rĩkoragwo rĩrĩ ihoya very powerful ũndũ ũyũ nĩ ũgwĩkĩka o nginya rĩrĩa mahinda marĩkinyanĩra na rĩahoirwo nĩ Elijah mĩaka 3 na mĩeri ĩyo nĩ mũgwĩtĩkia kwĩ Ngai nĩ ithuĩ twegaga kuoya manto ya wĩra wa Ngai ũrĩa yagĩrĩire yakirire piũ makĩambia kuga ĩhĩ hũrĩra ng'ania hũrĩra ndaigua makiuga hũrĩra Karisi ũmwĩra nyamũ ici aratwĩkĩrĩire gũkũ nĩ fake ngamenya ti fake Karisi ningĩ nĩ akorio thĩna nĩkĩo gĩtũmaga wone nginya indo cia ahũri biacara hĩndĩ ya Jona cioirwo igĩikio iria-inĩ tondu kuria matũmĩtwo kuria Jona atũmĩtwo ti gwĩkĩte atĩa ndathiĩ ngĩgĩkinya na ngĩcuka na makiuma ta nginya roundabout kũingĩra harĩa Royal Buruburu ngari ĩyo ĩgĩkorwo nĩ njega rĩu Karisi ndakoririo nĩ mbara tondu na korwo nderĩte Ngai atĩrĩrĩ kĩnanda gĩkĩ gĩthũke gĩothe nĩona nginya gwa Karisi gũtingĩathire tondu ngĩathire kũharwo nĩ andũ acio ũguo nĩ wega kũgĩaga na faith na wĩtĩkio na nĩ wega kũmenyaga mũgambo ũrĩa ũraria wĩ wa Ngai ndũragĩra na we mwenyewe ukorwo kwĩmenya wĩna kĩgongona kĩa Ngai thĩinĩ waku nĩguo wĩkũrane na wĩmenye kuaga kĩgongona kĩa Ngai we mwenyewe ukorwo wĩ kĩgongona thĩinĩ waku ukorwo we mwenyewe wĩ kĩgongona tondũ harĩa hothe turerwo harĩa hothe tugakinya koguo tondu twina kĩgongona gĩothiku no theru no horo wa mathĩinĩ witũ nikio gĩkĩrona gĩcenjagia nginya nyũmba koguo gwaku nyũmba no gũtonyo nginya nĩ devil worship through presence ĩrĩa ĩkũu ĩmũhe discomfort until ũgĩeterere ndigũikaraga reke inyume thiĩ ndikwendaga gũikara okorwo nĩ ngari okorwo nĩ kĩ koguo tuhane ta Samueli ndikuga tuhane mũno ta Samueli ke tuhane ta Jesu no rĩrĩ oneno yarĩ ndungata ya Ngai ati through ũrĩa arĩ Daudi orĩra gwa Samueli riarĩ ihonokero through presence ĩrĩa arĩ thĩinĩ wa Samueli ĩkĩtũma Saũlũ ndamũkinyĩrire rĩngĩ na arĩa moka kũgĩra Daudi mamũtware gwĩ Samueli gwĩ Saũlũ hinya ũcio warĩ thĩinĩ wa Samueli ndũngĩamarekire metirie koguo ndaigua kũhoya Ngai na ndeithie niĩ mwenyewe harĩa ndathiĩ ndatonya gatuĩka ndĩ kĩgongona kĩa Jehova Ngai mũtũũra muoyo nĩguo Ngai nĩ arũagĩrĩra maguta make na Ngai nĩ arũagĩrĩra andũ ake na Ngai nĩ ahotanagĩra na tareke hũthĩre kiugo kĩhũthũ andũ arĩa marenda kũhotanĩrwo nĩwe ũmenyanĩte na Ngai wega no tarĩ na nganja na Ngai no tarĩ na nganja na ũrĩa wĩtĩkĩtie we na ũrĩa ũtariĩ Ngai nĩ akũhotanagĩra tondũ ithuĩ tũkorwo tũkĩenda kũhotanĩrwo nĩ Ngai kuma ndagĩka neno na ĩrĩngĩ tondũ Ngai nĩ Ngai nĩ ũririkana hĩndĩ twakomire barabara tũkiuma Eldoret na handũ hau harĩ horu mũno tondũ nĩ handũ very risky no kuoya John Shukuru nĩ mathĩna marĩ maingĩ no ũkĩnjũria atĩrĩ haha nĩ tũgũkoma ngĩkwĩra tareke nyume ngari ĩno kuma ngari gũthirũka ndamĩtĩria raika kũmĩrangira tondũ nĩ thũkira na ndĩngĩthi kũndũ
na tugikoma na kwanja ri tukarota o hau ngari-inĩ tukaririo nĩ Ngai after wakati na nĩ barabara-inĩ tumia tutikũraumanire iko mandazi na chai hapa no lilika mimi watware ahuti tutiegurire tutienyuire chai wake tutieunyuire twarire mandazi wagurire maingĩ mũno na mari na sama nĩ barabara gatagati ngira Ngai haha nĩ njũĩ he mĩkora nĩ horaganagwo nĩ haitanagwo twi mutitu gatagati no ndetia raika kurangira ni ndikwaga gukoma ati tondu baraga atakiri ni ndirangagira na tugikoma no ndetikagia ni tugukoma na tugikoma toro wa biũ tukira gethi na ashara nginya tugacererwo ni gukira turokirio ni andu akugu Ngai ni Ngai na gutiri handu Ngai atangireka ukinye level-ini ya witikio ungienda ni ithuĩ twenyararaga na Ngai nĩ mwĩhokeku. Amen. Nĩndĩrenda tũrĩkie kĩthĩinĩ wa kamũrĩ-inĩ ka 20 20 Mama 20 ndũnarĩkia ndinarĩkia Saũlũ agĩkĩrekia andũ makanyite Daudi no rĩrĩa monire gĩkundi kĩa anabii makĩratha mohoro na Samueli akarũgama amatongoretie rĩ roho wa Ngai ũgĩkora arekio acio a Saũlũ nao makĩratha mohoro. Tagetũithio 21 na rĩrĩa Saũlũ aheirwo ũhoro ũcio agĩkĩrekia andũ angĩ igĩtũ kanitha arongerera andũ aya tondũ andũ aya mamenya no aganu na mathi kũrĩa nĩ mekũhonoka onao makĩratha mohoro. Ningĩ Saũlũ akĩrekia andũ angĩ hĩndĩ ya gatatũ onao makĩratha mohoro. Kanitha waihũra na kanitha waihũra rĩ ũthiagwo nginya nĩ athamaki tuone kana Saũlũ nake nĩ egũkinya kuo ikundi ithatũ koguo no nginya Daudi angĩagereire mbara-inĩ nĩgetha Ngai yũnganie andũ aya hamwe amacokanĩrĩrie hamwe maheo ũhoro maheo ũrathi na merwo gũtirĩ mũguĩ wa mbara ũthagathagĩtwo igũrũ rĩanyu ũkagacĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Haya thutha wa ũguo onake we mwene agĩthiĩ Rama akĩona reke ndĩtware ngone kĩrĩa kĩroha kĩrĩa kĩngĩ agĩkinya irima-inĩ rĩa maĩ rĩrĩa inene rĩrĩ o kũu Seku akĩhoya andũ ũhoro akĩmoria atĩrĩ Samueli na Daudi meha. Haya mũndũ ũmwe akiuga ũũ atĩrĩrĩ mena Iothu o kũu Rama nona nĩ erirwo. Haya maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũrĩ-inĩ ga 23 agĩgĩthiĩ na Iothu kũu Rama no rĩrĩ roho wa Ngai ũkĩmũkora onake agĩthiĩ arorete na mbere oro ũguo akĩrathaga mohoro o nginya rĩrĩa akinyire na Iothu kũu Rama. Ũguo ambĩrĩirie kũrathĩra bara ona atakinyĩte ũguo barabara ĩyo yarĩ nyamũre mũragani barabara ĩyo yarĩ nyamũre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. 24 ningĩ agĩgĩcuma nguo ciake cia igũrũ akĩratha mohoro arĩ mbere ya Samueli agĩkoma thĩ atarĩ na nguo icio mũthenya ũcio wothe ona ũtukũ ũcio tondũ ũcio kũragio atĩrĩ kaĩ Saũlũ onake akĩrĩ wa thiritũ ya anabii athirie agĩcuma kwaura nguo ciaũrire rĩ nĩ nguo cia ũragani nguo ciaũrire rĩ nĩ nguo cia thamaki tondũ gũkũ gũtirĩ thamaki wathi ũrabatarania ũthamaki ũrĩa ũrabatarania nĩ ũrĩa ũkuĩtwo nĩ Samueli. Gũtirĩ kĩgongona gĩa thakame kĩrabatarania kĩgongona kĩrĩa kĩrabatarania nĩ kĩa ihonokero nĩ Sera Harame Kothu ĩno ĩkuĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi na mũndũ ũgwĩtwo ũguo no nginya angĩaũrire nguo ici cia ũru no nginya angĩaũrire nguo ici cia ũragani nguo ici cia thoni acige thĩ na akome thĩ mũthamaki mũthenya mũgima no ũtukũ agĩkoma kuu agĩthioma koguo nake Mikali aiguaga baba nĩ arara nake akĩigua baba nĩ arahonokire ũrĩa ũkũraganaga tondũ ũguo nĩ kĩgongona arĩa ndũkugaga nĩgetha maũndũ maya mothe rĩngĩ kwĩ gũkorwo no ugie atĩ ona ni maũndũ maya nĩ mekũhanĩkĩra wambe ũmenye
Daudi nĩ wĩra arutĩte. Nĩguo. Daudi nĩgetha akinye haha ndũkaigũicie nĩ ũndũ wokire oro ũguo tu. Nĩguo. Daudi nĩ arũgamĩte ithenya-inĩ kũriski mũtũrĩre wake. Nĩguo. Akĩng'ethanĩra na Golaya. Daudi nĩ ariskĩte mũtũrĩre wake kũng'ethanĩra na nyamũ cia gĩthaka nduva. Nduva. Daudi nĩ ariskĩte mũtũrĩre wake kũng'ethanĩra na mũthamaki. Amenyaga wega na oĩ mũthamaki arenda kũnjũraga. Nĩguo. Koguo agĩkinya nĩgetha andũ aya makorwo mena know-how ya kũmenya atĩ harĩa Daudi arĩ nĩ mawĩko marĩa Daudi ekĩte. Nĩguo. Koguo nĩkĩo tũrerwo twagĩrie mĩtugo. Tondũ nĩ kwamenyekaga atĩ Samueli monekire na Daudi ũrĩa woragire Goliathũ. Daudi ũrĩa woragire nduva gĩthaka-inĩ. Kĩana kĩa mĩrũthi. Daudi ũrĩa ũhonokeete moko-inĩ ma Saũlũ akaga kũũragwo. Koguo nĩ Daudi mawega make nĩ moĩkaine. Mawĩko make na mĩtugo yake nĩ yoĩkaine. Koguo akinya haha nĩ tondũ wa wĩgo ũrĩa ekĩte igũrũ rĩgĩcokeria thĩ ũhoro. Nĩguo. Rĩarĩ ihinda rĩa gũtĩithia Daudi. Nĩguo. Thiĩ na mbere gwĩka wega. Koguo acoka kwĩ spiritual father wake. Na acoka kĩgonge reke njuge harĩa maguta moimĩte ama recognize tondũ rĩu nĩ kũriapia ariapire rĩngĩ kwĩ Samueli. Rĩrĩa acokire ho na akĩmenya maya nĩmo maguta marĩa mandathimĩte. Maya nĩmo maguta marĩa ndaitĩrĩirio. Rĩrĩa akinyire hau no igũta handũ Daudi araria ona ndararia. Ona Samueli ndaririe Saũlũ. Nĩguo. Nĩkĩ kĩambĩrĩria anointing. Ambĩrĩria kũrathĩra bara thima-inĩ rĩa maĩ. Akĩũria kĩugo ũndũ ũcio nĩ wamũingĩra tondũ njĩra ĩyo wanyita nĩ njĩra ya muoyo-inĩ. Ũguo njĩra ĩyo agerire noyo Samueli agerete na noyo Daudi agerete. Ũguo yarĩ na anointing ya makinya ma andũ a Ngai. Koguo Ngai atũteithie na tũririkane. Nĩguo. Koguo ũguo nĩguo gwathire agĩcoka. Na ithuĩ nĩkĩo twacoka kũndũ gũgwĩtwo Naiothu itũrama kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩkuo tũgakorwo mũthenya wa Sunday. Na nĩ njũĩ kũrĩ masaũrũ megũkirio thutha wa twacoka hau. Nĩguo. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ ũndũ ũgwĩkĩka thutha wa twacoka kĩgongona-inĩ. Twarekanĩra, twanyuanĩra, twahingũranĩra ngoro, mũndũ arekere ũrĩa ũngĩ. Twacoka hau nĩ njũĩ harĩ ũndũ ũgwĩkĩka na nĩ njũĩ kũrĩ andũ makainũka maihũrĩtio nĩ Roho Mũtheru. Nĩguo. Tondũ rĩrĩa andũ macokanĩrwo makagĩa na ihinda rĩa ũrekeri na kuohanĩra Ngai ageka maũndũ manene. Ngai witũ nĩ mwega. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Koguo na ithuĩ tũrathoma tukaigua nĩ Daudi wacokire kwĩ mũciari wake wa kĩroho. Na ithuĩ tũgĩcoka harĩa Ngai atũrathimĩire, harĩa Ngai atũririkanire kũrĩ mũciari witũ wa kĩroho tũgĩthiĩ. Na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ mbara igũkirio nĩ anointing ĩrĩa under that altar. Nĩguo. Kana in that altar. Na tondũ Ngai nĩ atwĩrire nĩ erũhia kĩgongona-rĩ na nĩ gĩgũtahĩka masaũrũ-rĩ, rĩu arĩa mekũingĩra kuo nĩ kũritĩinwo mekũritĩinwo nĩ kĩgongona nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru wa Ngai. Githĩ rĩrĩa Saũlũ akomithio nĩ kĩgongona mathaa mothe mũthenya na kĩ. Ũguo arĩa mekũingĩra kuo nĩ gũkomio megũkomio nĩ kĩgongona, kwĩna ũgitĩri wa kĩgongona na kwĩna hinya wa Ngai. Yes. Ũguo nĩ mũthenya mwega, mũthenya wa Sunday mũgagĩkinya tene. Ariũ na arĩ ithe witũ. Na ũmũthĩ uma mũthenya mwega na uma mũthenya wa Ngai nĩguo andũ magathiĩ makiugaga. Koguo Ngai atũteithie nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Na ũmenye haha ũguo nĩ harĩa Daudi oimire. No igwere 20 iraiga ningĩ Daudi agĩkĩũra akiuma Naiothu kũu Rama agĩthiĩ kuonana na Jonathan akĩmũũria atĩrĩrĩ, kaĩ ndĩgĩkĩte atĩa? Ningĩ-rĩ ũũru wakwa nĩ ũrĩkũ? Wĩhia ũrĩa ndĩkĩhĩtie thoguo tondũ aragĩcaria kũnduta muoyo-rĩ nĩ ũrĩkũ? Nake akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio ũrwaga gwĩkwo ndũrĩ hĩndĩ ũngĩkua. No igwe nĩ amũrathĩra na atĩrĩrĩ, baba ndarĩ ũndũ ona ũmwe ekaga mũnene kana mũnyinyi atambĩte kũnyũmborera. Nĩkĩĩ kĩngĩtũma hihi baba ahithie ũndũ ũcio
Oguo tiguo Daudi agicoka akihita kiuga atiri aha thoguo akihita kiuga thoguo nioi muno ati ni jitikirikite niwe agakiuga ati menyai mumenyithie Jonathan uhoro uyu ndakaigue uru no riri titheru o ta uria Jehova turaga muoyo o na ta uria we mwene uturaga muoyo ri no ikinya rimwe rediga neririe na giku no ikinya rimwe rediga neririe na giku riu niho amurathirie kimwira ukandirikana uthamaki ndugukua Daudi na ni amwira ndigukua uguo ni nyumutigukua thiini wa ritwa ria Jesu ona ithuĩ tũtigũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ona we ndũgũkua premature death mothe yes amen Ngai atũgitĩre atũrĩithie na atũmenyerere Bishop tũhoere Ngai tũcokie ngatho twagũtĩĩa tondũ wĩ Ngai na nĩ twaigua mũgambo waku tũtigũkua nĩ tũgũtũũra muoyo athuri na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi matigũkua tondũ Ngai nĩ ũgitagĩra nĩ wega nĩ tondũ wa mũthenya ũrĩa tũharĩrĩirie wa gũcoka na iothu witũ kũrĩa Rama na tondũ wĩ Ngai wĩgocithie na ithuĩ tondũ wĩ Ngai tũrũĩrĩre no tũhotanĩre he andũ aya mũrigo wa gũtaũkwo nĩ ũndũ ũyũ no mahingũre meciria ma kĩroho ũmahingũre matũ ma kĩroho mĩkĩre yao ya maũndũ ĩkorwo ĩrĩ ya kĩroho nĩgetha mathiĩ kũraihu na tondũ wĩtagwo Ngai wĩgocithie na kĩrĩndĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho amen. Wow, Ngai witũ akũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ ihinda rĩu twakorwo twĩ hamwe na inyuĩ kuma rĩrĩa cihandire aracigana twambie mũthĩ thaa ithatũ na no twathiĩ mathaa merĩ wega tondũ nĩ thaa ithano rĩu nĩguo Ngai amwĩke wega tũgũcemania rũcinĩ rũciũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru thĩinĩ wa YouTube channel ya our Bishop John Githiri nĩguo tũgacemania Ngai amwĩke wega na amũrũĩrĩre na amũhithe amen mũgĩe na thayũ wa Ngai na mũgĩe na ũtugi wa Ngai na mũgĩe na hinya wa Ngai nĩguo wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ ĩroikara na inyuĩ ĩrotũũra na inyuĩ ĩrotũũra na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge amen. Thank you. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega nĩ ngatho mũno makĩria wa sign language Milka Kariuki our camera operator Tumana Pro na our producer Tumana John Kush kana Jethro Ngai witũ amũrathime na turirikane Grace Roman Ngai tondũ wa tha ciaku no tugi waku twanengera na Grace Roman moko-inĩ maku ũguo atakoretwo akĩigua wega ndamũrigicĩria na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na ndamũrigicĩria na mwaki wa Roho Mũtheru ndamwĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru Ngai mũrĩithie mũtungate na ũmũmenyerere magongona mangĩkorwo marutĩtwo igũrũ rĩake nĩ ndamacokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru harĩa arĩ mũciĩ gwake ndahatheria na ndahamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno wĩgocithie Ngai na wĩonanie na tondũ nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ reke ũtugi waku wonekane hamwe nake arĩa angĩ othe arwaru ndamaneana moko-inĩ maku arĩa maroimagara me moko-inĩ maku thayũ waku reke wonekane hinya waku reke wonekane na ũtorania waku reke wonekane na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho amen. Wow, nĩ ngatho tũgakĩmwendera ihinda rĩega na Ngai amũhonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo amen. Tũgathiĩ na mbere rũcinĩ na ũririkane gwĩkĩra mũrata mahoya twĩ namo tũgĩcoka na iothu itũ kũrĩa Rama Theophilus Church Njatha-inĩ kũmoko nĩ mũthenya wa Sunday service ikambia rũcinĩ kuma thinacara cia rũcinĩ
tutirauga mathaa ma kurikia aca mathaa mari haria Ngai agatukinyithia tugakorwo na magongona matiganite oho tugicokagiria Ngai ngatho na tukirianagira meza ya Bwana tukinyuanagira na oho twirute kiugo kia Ngai rucini tugakorwo na ndumiriri ingi ni ukanyitanira hamwe na ithui kuma thaa 2 cia rucini. Amen. Na Ngai witũ amũrathime. Thank you. Ngwĩhoka o thakame na ũthiũ
Bishop John Githire mena Reverend Rachel Wakuria maragwitira igongona ria gucokia ngatho kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njathaini Ngomongo Marurui. Thaburi kenda kwambĩrĩria ĩmwe. Nĩ ngatho ngũgũcokeria Jehova na ngoro yakwa yothe, ngũgana maũndũ mothe ma magegania marĩa wĩkĩte. We nĩwe wagĩrĩire kũinamĩrĩrwo nĩ ithuĩ, na nĩkĩo twakũinamĩrĩra tũkĩnyitanĩra na athuri arĩa 24 na tũgagũtĩa na tũgakwambararia, makĩiga thũmbĩ ciao thĩ na ithuĩ tũkaiga monene maitũ thĩ, ciana citũ na athuri aitũ twamaiga thĩ twakwambararia. Mũthamaki wa thamaki mũnene wa nene, tũiga gũthera wĩ mũtheru, gũtũgĩra wĩ mũtũgĩru, kũneneha nĩ ũnenehete, gwĩtigĩrwo nĩ wĩtigĩrĩtwo, we nĩwe mũthingu mũno, ũthamaki wothe wĩ ciande-inĩ ciaku Jesu Kristo, twagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ tarĩki 12 mweri wa kerĩ nĩguo February, kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njathaini Ngomongo Marurui. We nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkũnenehia, wĩ Ngai ũtahana ta ithuĩ, na wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Tũiga wĩ mũtheru Mwathani, tũiga wĩ mũtheru Ngai witũ, tũiga wĩ mũtheru mwene thayũ, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nyimbo igatongorio nĩ Theophilus Media Live Band na Theophilus Media Worship Team. Ũtungata ũyũ ũkagũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV, Theophilus FM online na nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. We nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ, we mũmethũri wa tũtembe, twoiga nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, twathathaia rĩtwa rĩaku, twananehia rĩtwa rĩaku na twoiga nĩ wagĩrĩire. Nĩ Sunday ya tarĩki 12 mweri wa February. Tũragwĩtĩra ũtungata wa gũcokeria Ngai ngatho kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njathaini Ngomongo Marurui. Theophilus TV, Murata wa Ngai.